Ni wametuarulia hati manguo, wanatutafuta mapesa hadi huku. Wakikushika hakuna pesa za gari unarudi nazo. Pata kuna watu hapo wamekungojea na miti kubwa. Ukisimama tu hivi abiria kabla washuke ushaekelewa fimbo. Juzi nilipoenda kufanya kazi yangu, mi nilivamiwa na watu tunajua hata bado wamesimama na marungu kando ya barabara. Walinipiga hadi macho side hii ya right hata ionekani vizuri. Ugite ndũgamano gatagatĩ kao na atwarithia a tuktuk yumanĩte na ikinya rĩa ngari cia matatũ kwaga kuongerera marĩhi ma tigiti. Nayo gang hiyo imejiunga pande hiyo na watu wa tuktuk wanapiga madereva na conductors na wanavuja gari mpaka vioo. Watu waliendelea kupigwa na kuendelea kupigwa zaidi kwa sababu hatukuelewa nia na madhumuni ni nini. No kũringana na atwarithia a tuktuk, ikinya rĩa matatũ rĩa kwaga kuongerera tigiti nĩ rĩmatũngĩtie hathara amu athii maracagũra gũkuo nĩ matatũ. Morĩtie thirikari ya kaunti ya Kiambu yambĩke mĩtaratara ya kũnina ngucanio icio nĩguo kũgirĩrĩria nguraro na hathara makĩria. Sasa mimi nahitaji haki yangu nipate, juu mimi kwangu mimi ndio breadwinner. Saa hii siendi kazi juu siwezi lipisha gari nikiwa hivi, watu wataona we ni jambazi na mimi sikuwa hivyo. Sasa na hao watu wanafanya hivi pia washikwe, wapeleke mahakamani, washtakiwe na wafungwe. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui. Nĩ wega mũno Njenga wa Wambui. Athuri a ndundu ya Agĩkũyũ mũciĩ-inĩ wa Nanyuki nĩ matabanĩtie igongona rĩa mwanya rĩa kũrenga mũtĩ wa mũgumo ũrĩa wagũire rũĩ-inĩ rwa Nanyuki na ũkoretwo ũkĩhingĩrĩria maĩ. Mũgumo ũyũ wagũire makĩria ma mĩaka ĩna mĩthiru na itua rĩa kũũtema rĩkinyanĩirio ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ na mbura nene nĩguo maĩ matherere wega rũĩ-inĩ rũu. Ndera-inĩ cia rũĩ rwa Nanyuki nĩkuo athuri a ndundu ya Gĩkũyũ marokete magĩtabania igongona rĩa mwanya kũrĩ mũtĩ ũyũ wa mũgumo. Kũringana na abithaa mũnene wa waki thirikari-inĩ ya Laikipia Gatheca wa Macharia, mũtĩ ũyũ ũkoretwo ũgwĩte rũĩ-inĩ na ũgacenjia njĩra ya maĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria mĩaraho, na nĩkĩo maranĩirie na ndundu ya athuri maũteme. Kũrĩ kura maĩ nĩ mahingagĩrĩrio nĩ mũgumo ũcio na makaburandi mwena ũyũ magoka magathũkia barabara mwena ũyũ wa Kĩriri. Rĩu nĩ turonete gwoka El Nino nĩ gũkorwo na mathara maingĩ tondũ maĩ nĩ makũrũga na moke mathũkie mĩciĩ yene na mĩgũnda yene. Mũgongoni Mathengi wa Iregi ũrĩa ũtongoretie igongona rĩrĩ augĩte atĩ mũgumo nĩ ũmwe wa mĩtĩ ĩrĩa ya mwanya mũno, nĩkĩo no nginya ũrutĩrwo igongona ũtanatemwo. Ti mĩtĩ yothe ĩrutagĩrwo magongona mũno, mĩtĩ ĩrĩa ĩrutagĩrwo kĩgongona nĩ ĩno ya mũgumo na mĩkũyũ, na makĩria mũgumo ũrĩa umanĩte na igũrũ ũgaikũrũkia mĩri na thĩ ũkarĩa mũtĩ ũcio. No tondũ wa kiugo mũgumo tũkĩrutagĩra mĩgumo yothe magongona tondũ nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩaheanirwo nĩ Ngai. Oho augĩte ũmwe wa bata wa igongona rĩrĩ nĩ gũthaitha mũtĩ ũyũ wĩtĩkĩre gũtemwo nĩguo ndũgacũngĩrĩrie nguraro kana ũru kũrĩ arĩa mangĩũhũthĩra. Na nĩkĩo nginya ũmũthĩ ũyũ tũraruta wĩra ũyũ nĩ ũndũ wa gũthaica mũgumo ũcio, tũgĩthaithaga Ngai nĩgetha mũgumo ũyũ ndũkae gwĩka mahĩtia. Hihi mũndũ ũrĩa ũngĩoya mahuti kana ngũ athiĩ aruge na ngũ icio ndakae kuona ũgwati, tondũ nĩ ũhũthũ mũgumo ũngĩoya ũthiĩ wĩke atĩ ũruge naguo, kana hihi watũre kana ũthiĩ wake nayo nyũmba, kũrĩ kaũndũ kangĩũka na ũgacoka kwĩrira nĩ ũndũ wa mũgumo ũcio. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Abdul Hakim Gacago. Na tũgĩthiĩ mwena wa Kĩrĩnyaga nĩ atĩrĩrĩ, Akenya mathiĩte na mbere na kũhinyĩrĩrio kũhĩmbĩria ũhandi wa mĩtĩ na kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Gĩkundi kĩmwe kĩa andũ ethĩ kuma itũra rĩa Kĩagi Kĩrĩnyaga Central nĩ kĩoete mweke ũyũ na kũiyũkia tabarĩra ĩno na kũhanda mĩtĩ. Maugĩte mũbango ũyũ ũrĩ na ũguni kũrĩ o amu nĩ mahotete gũcokanĩrĩria kana gũcokanĩrĩra matũũra-inĩ na amwe ao magatigana na mĩtugo na mĩthiĩre ĩtagĩrĩire. Mwandĩki wa mohoro kuma mwena ũcio wa Kĩrĩnyaga nĩ Boni Wathuku na nĩ aratarĩria. Natharĩ-inĩ ya mĩtĩ ya Kĩagi nĩho tũcemanĩtie na amemba a gĩkundi kĩa yuthi marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũhanda, kũrĩmĩra na gũitĩrĩria maĩ mĩtĩ, ũndũ ũrĩa maugĩte atĩ wĩna ũguni mũnene kũrĩ o. Tugire o mwaka o mwaka tũrĩkoragwo na 1 million seedlings thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ gitũ. Nĩkĩo ũrona ĩrĩa nĩ ngũrũ, nursery ĩrĩa nĩ ngũrũ, nĩ tũrongereire haha. Ta rĩu ĩno Twikirite ciumia igĩrĩ nĩ slips kĩndũ 200 na mbura ĩno ĩkiura nĩ tũkũhota kũhanda mĩtĩ 200,000. Maugĩte atĩ kuma manyitana yuthi aingĩ nĩ makoretwo magĩcenjia mĩgendere ĩtarĩ mĩega kuona atĩ tabarĩra ĩno nĩ ĩramathara kuma mĩtondo-inĩ ya mĩtugo ĩtagĩrĩire. Anthony Mũriũki aratarĩria atĩ kũrũmĩrĩra ũnyitanĩri wao nĩ mahotete kwĩyeherania na ũhũthĩri wa ndawa cia ndũgũgio na atĩ rĩu nĩahotaga kwĩrutĩra wĩra wake kũhetũkĩra ũhandi na ũkũria wa mĩtĩ. Project ĩno nĩ tũhotithĩtie ta yuthi tũkorwo tũkĩgain tũhote gwĩkũria mũtũrĩre-inĩ itũ tondũ no tũrendia tũkagĩa tũbeca tũnini na ona ta rĩu ni kũrĩa ndarutĩtwo ndarutirwo na kũu macoi-inĩ ngĩũka ngĩonio wĩra ngĩrwo rĩu handũ ha gũtinda na kũu wa indo no ũke tũrute wĩra na ngĩona nĩ mwega tondũ rĩu ndĩ mũrutu for 2 years. Marauga atĩ mũbango ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria harĩ gũkinyanĩria itanya rĩa bũrũri rĩa kuongerera mĩtitũ nginyagia gĩcunjĩ kĩa 30. Mũno indigenous no twende nginya mĩciĩ-inĩ itũ tũhande mĩtĩ ĩna ũteithio, mĩtĩ ĩngĩhota nĩ ũndũ wa carbon credit, ĩngĩhota kũrora ũhoro wa carbon credit na mũno makĩria tũgacĩrithie mĩikarĩre itũ na koro ya president ĩrĩa aroiga tũhande mĩtĩ na tũmĩhande kwa wĩingĩ. Oho nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ thirikari nene na thirikari ya kaunti kũmanyita mbaru nĩguo gũtigĩrĩra atĩ kĩoneki gĩkĩ nĩ gĩakinyanĩra na nĩguo matikaiye gũkua ngoro. Nĩ tũkũria thirikari itũ ĩtigatũgũithie tondũ ithuĩ nĩ twĩrutĩire kũhanda mĩtĩ rĩ, nayo thirikari ĩtigatũgũithie yũke tũgũrĩre mĩtĩ tũtware kũrĩa institutions nĩ tũkũmonia kũhanda tuonie ciana citũ kũrĩa ma primary kũhanda mĩtĩ nĩkĩo namo makũre mena passion ya kũhanda mĩtĩ. Harĩa tũrĩ twĩna mĩtĩ mĩingĩ biũ rĩu tũrahoya thirikari ĩtũteithĩrĩrie na thoko nĩgetha tũhote gũkinyĩria kiwango kĩrĩa tũrerirĩria gũkinyia. Kaunti ya Kirinyaga ĩkoretwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ ũhandi wa mĩtĩ na kũrĩa ĩkoretwo mathabu-inĩ ma kaunti iria ikoragwo na itemi inene harĩ kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. Kwambĩrĩria gũkũ no twende kũhanda ta mĩtĩ 100,000 nĩgetha tũthiĩ tũhandĩte o constituency o constituency tũngĩgũrĩrwo nĩ kaunti na thirikari. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩagi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ, njĩtagwo Boni wa Thuku. Nĩ wega mũno Boni wa Thuku nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩa thaa 3, mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ kũmamũkĩra wona ciehanda thaa 5 cia rũcinĩ. Gaka nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ na mũndũ ũngĩ wa studio ndona mũndũ ũgwĩtwo Ndĩritũ Waihũra nĩ arĩkĩtie gũkinya nĩgetha tũrore ũrĩa bũrũri ũikaire. Mũndũ ũgwĩtwo Ndĩritũ Waihũra kũhana atĩa rũcinĩ rũrũ? Nĩ kwega mũno Njoroge wa Gĩthĩnji. Na ngakena nĩ gũkuona we nĩwe woka gwĩ gũkĩu kũhana atĩa Nairobi? Nĩ kwega. Na wacemania kwa maguo mwĩrĩ nĩ ngenete tondũ ona ndungata ciakwa nĩ iranjĩrire ndaranjambia. Itarĩ ndagũcambĩtie. Rĩu nĩ kwega. Rĩu bũrũri nĩ mũkiru. Bũrũri nĩ ũkirĩte. Rĩu rĩ niĩ rĩu ndĩrenda gũgũtigĩra mwaro. Thaa 5 ciakinya rĩ ũnjokerie mwaro ũcio. Ĩti hega hau? Hau nĩ hega. Na twĩna njenga he ndobati ĩbatiĩ kũrĩo. Ũtatũ mũtheru. Nĩguo. Sawa. Haya. Ũcio nĩ mũthuri ti Njoroge wa Gĩthĩnji mena Kamau nĩ marutaga wĩra mwega magokĩra rũcinĩ. Nĩ njũĩ gũkĩra rũcinĩ nĩ kuga atĩa thaa 9 nĩguo makorwo me haha rũcinĩ. Twambie na kiugo kĩa mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Kiugo kĩa mwathani nĩ Aroma 12 kamũhari ga 10. Aroma 12 kamũhari ga 10 arauga endanagai mũndũ na ũrĩa ũngĩ ta andũ a nyina ũmwe na mũheanage gĩtĩo mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Endanagai mũndũ na ũrĩa ũngĩ ta andũ a nyina ũmwe na mũheanage gĩtĩo mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Nĩ mwageithio na mũhecimiwa Gathoni wa Mũcomba. Nĩ igua atĩ twĩ gũkũ akĩnjĩra ndĩmũgeithie mũno. Mheshimiwa Kawanjikũ. Na ndũrĩ weheria karwĩmbo ka Wanjikũ. Aca ndiĩtĩkagĩra kweheria. Atĩ we nĩwe mwana wa mbere wa UDA. Kabisa, absolutely. Karibu sana. Asante sana. Twacokia ngatho mũno Ndĩritũ nĩ gũtũhe mweke ũyũ na ngeithia andũ a Kĩambaa harĩa othe marĩ na ndĩmere nĩ tũkenaga mũno nĩ ũndũ wa mũciĩ ũyũ Tondu ni tuheaga mweke wa guka gutariria andu aitu, especially maundu maria tureka na maundu maria bururi ureka na siasa cia bururi, ni tondu siasa is part of us na ni muturire witu. Ira turatindire kundu gwitwo Rware kwa muthuri murata witu na murare Nyeri. Ii, turare Nyeri ira na wira kiruga atiriri akanjitaga wandarigagwo no njigua wi muthaki wa golf etaga mbia no matarĩ na ritwa tano. Ngiũĩ mũthaki njigua wĩ mũthaki wa golf. President Nyeri wĩna rĩtwa inene kũngĩra. Gũtirĩ mũndũ ũngĩnjĩrĩra. Anja no mbeca mangĩnjinda namo. Rĩtwa, kĩrũgamo, ũgĩ. Rĩu mũndũ atongeona atarĩ mũgĩ. Nĩ andũ acio mahĩtĩtie mũno. Mũgĩkũyũ nĩiga andũ nĩ matongaga na njĩra nyingĩ. Atĩ anga kĩo atongaga na ũtukũ. Ĩĩ, gwĩ ũtongaga na ũtukũ. No ndakenire tondũ rĩrĩ, atĩ aya nĩo maranjũragia. Wĩkũ? Ĩĩ. Wamũria Nyeri na nĩ tũĩ gũkũ kwanyu na tũroka kũnyitana na itonga ciothe cia Nyeri rĩ. Niĩ ndoka nĩ agũka tondũ mũndũ wa golf rĩ. Niĩ wandĩkire mũthaki wa golf. Ĩĩ, mahacora ta ithuĩ tũrathiĩte gũtindĩka. Kĩhacora rĩu twokaga kũmũhũngũrĩra ngĩkĩrigwo mũndũ wakwa karĩ. Kangĩũrĩire. Kũratuĩkire nĩ andũ arĩa mathakagĩra golf Nyeri. Ĩĩ. Nyeri Golf Club. Actually no no to niĩ ndĩratindĩkwo maũndũ national rĩ, either nĩ Kiambu, Muthaiga, Karen. Icio cia cioka nĩ ũgũkorwo ho. Nĩ ngũgwĩta ya Kiambu. Nĩ reciprocataga. Rĩu yanyu rĩ, yanyu no mũnyitithanirie na Ruiru. Nĩ andũ a gĩcagi. Kana Cigona. Na kana manyitane. Kana Thika golf. Aigua, aigua mũndũ nĩ amũhũthia. Asante sana. So tũrarĩ kũu Nyeri mũthenya wa Saturday na ira tũrathomwo kanitha kũu tũcokerie andũ aitũ a kĩrĩma harĩa hothe marĩ. Ngwĩciria ũrarĩ mũcemanio wa bata mũno wa kwenda kũigua andũ a business community, especially arĩa makoretwo makĩhũra biacara na maragĩa na chance ya kũ interact na deputy president, na tũrakĩmwĩre wengĩ nĩ tũramenya rĩu tũgwĩka Kiambu. Koguo nĩ tũgũbanga gatagatĩ ka Limuru Golf Club kana nĩ Kiambu kana nĩ Thika, nĩgetha at least aigue mateta ma andũ a biacara na concern. Ĩĩ, niĩ no ngĩrũ ndagwĩta officially, koguo kĩrĩa gĩatigara no gũkũhe date. Ngwĩre nĩ mũthenya mũna ũgoka. Ngeithie andũ a Kiambaa gwitũ kũrĩa hothe marĩ na ndĩmere nĩ ngatho, nĩ ndĩmacokagĩria ngatho mũno andũ a kũrĩa Gaciĩ, andũ a kũrĩa Mũcatha, andũ a Gacarage, andũ a Rwaka, andũ a kũrĩa gũgwĩtwo Kawaida Mũcatha, andũ othe aitũ a Kiambaa ndĩmacokerie ngatho na ndĩramera no tũrang'ang'ana na gĩbarũa, mabarabara no tũrageria gũthondeka harĩa hothe tũkũhota, andũ a Gathibati tũramathondekeire bara, andũ a harĩa Gacorui handũ hegwĩtwo Gacewa no tũrathondeka bara. Koguo maũndũ macio no twarĩ tũkĩrutaga mothe. Nĩ ndĩtarĩria maybe probably ndagĩka nini maũndũ marĩa president yatũteithĩtie kũ achieve, nĩ tondũ maũndũ macio mena bata na marĩa tũreka thĩinĩ wa CDF, ũhoro wa ICT hubs, na nĩgetha ũtigĩrĩre atĩ nĩ twahota gũ promote na gũteithia anake aitũ harĩa hothe mangĩkorwo marĩ. Koguo ndĩmacokerie ngatho na ndĩmere ndĩmarutagĩra ngũbia mahinda mothe nĩ tondũ wa kũhe mweke, to tiga nĩo ona ndĩritũ aihũra ndangĩnjũĩ ona ndangĩnjĩtĩte show ĩno, no tondũ nĩmaheire mweke wa kũmatungata nĩkĩo gĩtũmĩte njũke mũthenya wa ũmũthĩ na twarĩrĩrie maũndũ ma bũrũri witũ nĩgetha tũtwarithie bũrũri witũ na mbere. Na ona UDA ĩkiugaga ũrĩ wayo rĩ, nĩ wega ndĩmaririkanie atĩ twetire andũ a Kiambu arĩa marũgamaga amwe makĩigua guoya we ũgĩũka niĩ ngĩtũma rĩu akĩgĩa na kĩmũrĩ maratha nĩ makwĩganga ona ũrĩa twetanĩte nake rĩ akĩmũ na ngwĩciria nĩ wakĩririkanire mwanake ũcio nake ndagakĩhũka. Ĩĩ, no twamaririkanire mũno, nĩ tũmaririkana tũmahea tũmawĩra nĩgetha onao matwarithie mũtũrĩre wao na mbere, tondũ kwĩragwo siasa ti ũthũ, siasa nĩ gwetha interest. Ĩni. That is good. MCA. Atĩ the only MCA ũtuĩkaga national. Na nĩ wendetwo mũno. Nguonaga radio-inĩ ciothe na TV ciothe. Nĩkĩ kĩmonaga? Ntuge ndũ ithuĩ tũkĩrĩ andũ anini a kũrĩa gĩcagi. Ndauga aca, wĩtagwo gũkũ Nairobi. Nĩnguonaga ũrĩa tũgwĩtĩte. Njĩtagwo tondũ nakĩo kĩama gĩkĩ gitũ na Mheshimiwa Kawanjikũ, anene aitũ president na mũnini wake no magĩcokete makanjĩra kaira tũgakinya gĩthurano-inĩ, ngĩrũgamĩrĩra interest cia ma MCA thĩinĩ wa neki itũ ya kĩama. Na tũtanakĩingĩra hau nyambe ngeithie eroreri aitũ mũno, eroreri aitũ arĩa makĩria andũ a kũrĩa gwitũ Cinga, tondũ ũguo Mheshimiwa Kawanjikũ arauga andũ acio matũthuraga mũndũ nĩ akoragwo na gĩtĩo very deep nao nĩ ma tondũ tiga nĩo na kũu guothe ũrauga njĩtagwo niĩ ndinjĩtagwo niĩ ona ndĩmeraga tondũ rĩmwe twĩtagwo ta rĩu kũrĩa State House njĩkundaga thubu ũguo ngauga mwathani andũ a Cinga andũ a Cinga ũmaririkane na ũmarathime tondũ tiga nĩo na gaka ndingĩreka atĩa. Na niĩ ũkandeithia mwathani ngamatungatĩra maũndũ mao ngamarora na njĩra ya kinyi mũno. Kwoguo ngĩmageithie mũno makĩria na my colleagues kũrĩa thĩinĩ wa Nyeri County Assembly na andũ othe a kũrĩa gwitũ Nyeri, na nĩ makũgeithia mũno mũno mũno. Na nĩ magĩkorwo gakĩũkaga weekend nĩ marakĩnjĩra ngwĩre ũguo. Marathitanga ndinũkaga. Ndũinũkaga mũndũ. Kawa mbũi. Harĩ rĩrĩ kawa njikũ, kawa mbũi. Kĩretwo ka. Kuma rĩrĩa kwaumire kawa njikũ, rĩu ndĩnangĩ maretwo kawa mbũi anga kao. Kwanza nyambe ngũcokerie ngatho mũno cia mwanya mũno nĩ gũtwĩta na Mheshimiwa Kawanjikũ haha tondũ Mheshimiwa Kawanjikũ nĩ ngerekano njega mũno ya kũrĩa humility ĩngĩtwara mũndũ. Niĩ ndarĩ agent wake ona no eka wega tondũ rĩu atwarĩkia nĩ agũthiĩ akĩnjinaga akĩina tondũ ndarĩ agent wake agĩthurwo. Na ndaingatithagia nginya andũ mendaga gũtũma kura ciake ciywo hau ũguo ndacigitĩrie na hinya mũno. Na ingĩkabatara agent ĩũnjĩte no mũthuri ũyũ rĩ, tondũ nĩgetha andũ aitũ makanyitaga rĩ, this a very good man. Na ũyũ nĩ example ya kũrĩa Ngai angĩkũruta na humility yaku. Mheshimiwa Kawanjikũ twathiaga mĩcemanio, niĩ ndarĩ MCA, we ndakĩrĩ gĩtĩ. Ona ndoka ĩ akarũgama. Ũmũthĩ ũyũ nake rĩu angĩingĩra handũ ngorwo njikarĩte thĩ ndangĩrũgama mena Mheshimiwa Karobia because they are a seat above. No no atĩ ingĩrĩ neki-inĩ rĩ, niĩ nyendaga humility ona niĩ. But Mheshimiwa Kawanjikũ we thĩinĩ wa neki? Ĩ thĩinĩ wa neki ndũgamĩrĩire MCAs. Ingĩenda gũtonya kĩama kana Brendan. Ithuĩ twĩna Mheshimiwa Kawanjikũ no tũkwamũkĩre haha oro rĩu, twanĩrĩre oro rĩu tũgwĩkĩra ngobia, no ngobia tũgwĩtia haha tũkũmbe mũtwe oro rĩu. Ĩ wa UDA. Na wambĩrĩrie kwaria cera cia UDA woka haha ũkauga kĩama no tũraka. Tondũ ithuĩ twĩ thigari cia UDA tũtiĩtigĩraga na mheshimiwa. Na nĩ wega tondũ ira tũragĩtindire kũrĩa mũkũrũ-inĩ, tũrarĩ na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri kuo, na andũ a mũkũrũ-inĩ nĩ marakwĩrire mũno kũrĩa mĩhũtĩ. Na John Kagucia. Na Mheshimiwa Kagucia, na atongoria acio angĩ akuo wa Mheshimiwa wa Kabaire. Na nĩ wega tondũ o hau tuokĩra rĩ, Na ndakuonire kaĩ ũĩ kũina ndaci. Ndonire rwĩmbo rwa Samido rũkĩinwo ũraina ũkahutia. Nĩ gũkĩmenyera kũina cia kanitha mũno tondũ tũkĩreirwo kanitha-inĩ. Oro ngĩrarorire makinya matiratwarana no kũina amenyerete. Na nĩ wega rĩ mũkĩina rĩ nĩ makĩehagĩrĩra mũthamaki magakuĩ kũmũkinya. Rĩu marangiuga rĩu maguta maya reke tũikare hakuhĩ no kĩrathimo. Hau nĩ ngwendaga kũnyitania o ihũra njuge atĩrĩrĩ, na nĩ wega mũno tondũ atongoria aitũ nĩ tũragĩũkĩte hamwe ũguo Mheshimiwa arakiuga, na ira twagĩthiĩ nginya kũrĩa kanitha-inĩ. Ithuĩ nĩ tũkwenda gũcokeria mũtongoria ngatho mũno tondũ gũtũkuhĩrĩria kũu nĩ kĩndũ kĩa goro mũno, na ngwĩciria twĩrĩga gũkĩona hingo ya mũthuri mũgathe Mwai wa Kĩbakĩ. Ta rĩu hau hau Mheshimiwa Kawanjikũ nĩ araiguire ngiuga atĩ bara ĩmwe tũnyitithanĩtie kuma hau mũkũrwe-inĩ, bara ya Gĩthagara kwambata Karũthi mwena wa Cinga, bara ĩyo twarutire kwĩrwo nĩ ĩgũthondekwo o hingo ya mũthuri mũgathe Mwai wa Kĩbakĩ. Na bara ĩyo rĩu nĩ tũkĩte hau, in fact ndathwo nĩ ndambire ngĩandĩka marũa kwĩ minister wa transport na ngĩkoberia MP wakwa. Na rĩu harĩa andũ maroka hau makera andũ magome makiugaga kũmoithia namba cia mĩgũnda, wĩra ũcio nĩ matigane naguo tondũ information rĩu ĩrĩ thirikari-inĩ na ithuĩ twĩ thirikari-inĩ, na kũngĩbatara kũgwa mũithuĩ nĩ ithuĩ tũgĩũka gũtongoria. Mareke tondũ tuete makinya na mbeca rĩu nĩ nyoneku. Maĩ maya tondũ twaheirwo mbeca cia bara tũkĩaga kũheo cia gũthamia maĩ, rĩu mbeca cia gũthamia maĩ onacio nĩ nyoneku, na ũndũ ũcio nĩ ũrabuatwo nĩ niĩ Mheshimiwa wa Kabaire, Mheshimiwa Kagucia na Mheshimiwa Mount Kenya, na tũkĩrĩ andũ ana ĩ arĩa mathurĩtwo nĩ andũ rĩ, bara ĩyo ndĩngĩrema na Ngai ateithĩtie very soon bara ĩyo nĩ ĩgĩkorwo ĩgĩka atĩa, tondũ ona deputy president nĩ arokire ona message ĩrĩa yake ararĩ nene mũno nĩ atĩ miradi, na nĩ matũkorwo tũmanyĩrĩtwo ũguo na president, miradi ĩrĩa yothe yambĩrĩirio ĩrarũgamĩte rĩngĩ nĩ ũndũ wa gĩũteti kana maũndũ ta macio ũguo nĩ ĩgũka ĩrĩkio, na mbeca icio nĩcio irethwo. Mheshimiwa arĩ haha arĩ thĩinĩ wa bunge nene na no atwacue nĩ gwĩka atĩa nĩ kũrĩka. No wega njwĩre mheshimiwa tene wa tene MCA harĩ kaũndũ marenda mheshimiwa mũma support mbeca cia World Fund maheo, tondũ ona maũndũ maya matindaga makĩrwo ũhoro wa one man one shilling na kĩ ũguo, devolution yoka nĩ ya devolve nginya ward level. Unfortunately tigana ta gwitũ ta rĩu gavana Mũtahi wa Kahiga atũiguagĩra na magavana marĩa mangĩ mekĩte ũguo na nĩ magĩtĩkĩte wega magatwahũrĩra kĩgĩna. Devolution yagĩrĩire ĩdevolve mbeca to the world level nigetha OMC agakorwo nĩ ararehe mĩrandi yake ũrĩa MP ararehe mĩrandi yake under CDF rĩ, ward fund ĩkorwo ĩrĩ entrenched watho-inĩ nigetha ta rĩu ona kũngĩgĩa mbara ya MCA na gavana mĩrandi ndĩkũrũgama. Kũrĩa Kiambu kũhana? Ndiũĩ nĩ mheshimiwa nĩ agũtwĩra tondũ ndikĩũĩ ĩrĩa agũtwĩra. By the way, harĩ mĩario ĩyo rĩ, tondũ nĩ wera Kawanjikũ rĩ, ũthiĩ kũrĩ MCA warĩ mũrunaguo wĩtagwo Njoroge wa Kũrũri, ũthiĩ ũmwĩre tũmwĩtaga o MCA nĩguo anjethe mũmbunge Wagatundu North. Ĩĩ, Wagatundu North. Rĩrĩ ndagakorwo atuĩkire mũmbunge na nĩnjũĩ nĩ agũkinyĩrio akĩriganĩrwo nĩ MCA wenzake, tondũ ngwĩciria ũcio nĩwe ũkoretwo ũbatiĩ gũkorwo ena ngoro ĩyo mũno tondũ arĩ MCA. Ĩni me rĩu to ũcio na mheshimiwa Eric na nona mheshimiwa Toyo Na witũ Eric, na wa mheshimiwa Mũmbi. Toyo witũ nĩ mwega ara support outright mbeca idivo mbeca icio cingĩkũgĩa na ward fund rĩ, mbeca icio ti cia MCA, CDF mheshimiwa no akũre ndĩkorwo ĩrĩ ya MP. Mbeca icio nĩ cia mũingĩ, mĩrandi ĩkoywo gwitũ Nyĩrĩ twaheo mbeca icio nĩ gavana witũ rĩ, every year nginya mataraca mangĩ marũgĩrĩirwo hĩndĩ ya Mũthee Kĩbaki, no tondũ mbeca nĩ cioka gavana nĩ etĩkĩra oyai mĩrandi mũrehe haha tũ implement rĩ, rĩu ona ndauma haha ngũthiĩ o kũrĩa gĩcagi matawa ma street light kũrĩa kwĩna insecurity ũguo ũmũthĩ tũrathima matawa 14 different areas cia Cinga. So mbeca cia wodi, ward fund, mheshimiwa mũtũteithie mbeca icio ciĩkĩrwo ward fund. Rĩu we no nĩ mwega mheshimiwa witũ tondũ wĩna example njega atĩ rĩmwe ma MCA mangĩ nĩ marũe na gavana na rĩngĩ mũnarũa mũkĩria kũ oversight maendeleo marũgama wodi-inĩ. No nĩguo tweherere icio rĩ, kwĩ hĩndĩ mũcemanio mwarĩ naguo wa NDC, yarĩ NDC yanyu ya UDA, nĩ ndaugire president akiuga MCA nĩ akũmeta, nĩ mwetirwo? Nĩ agũtwĩta. Tũgũtoria augĩte 2 weeks. Aca, president ndangĩheo maũndũ ta macio, ena mawĩra maingĩ mũno. Ti ũguo. Kengũtarĩrie mũnene. Woka kĩmũrĩ, woka kĩmũrĩ, rĩu nĩguo ndĩrarĩrĩria. Nĩ ũreka wega. Niĩ ndũmĩtwo, niĩ nĩ John Mũhandi, niĩ wĩra wakwa nĩ wa kũmũhagĩrĩria mũgogo kũrĩa mũtakuga tondũ auga nĩ ũkwe augire atĩ nĩ akũmwĩta, na ho ngwendaga kuga atĩrĩ maũndũ macio, mũthuri ti mheshimiwa wa kũrĩa Cinga rĩ, ndũgakiuga onakuo kũrĩ president nĩ tũkũbanga. Maũndũ macio mafast trackwo mũkĩgĩa na ward fund. In fact, okorwo he mũndũ ũratũ support mũno, tondũ hau nĩ wega gũtheria, okorwo he mũndũ ũratũ support mũno maũndũ marĩa tũrakorwo tũkiuga nĩ president witũ na mũnini wake, tondũ maũndũ marĩa MCA maretia rĩ, wa mbere autonomy ya assemblies, tondũ tarĩu mbeca ciũkaga inyitanĩte na nĩkĩo ũrakora atĩ no mũhingĩrwo mũberethi mũngĩthimwo oversight rĩ, mũrĩa gũkũ nĩ atĩa kana nĩ atĩa rĩ, executive no nyitĩre mbeca cianyu okuo. Okay, ũcio wĩra ũcio ũrũgakĩria hau nĩ ngũmwĩtĩria MCA he wĩra MCA maheo kĩ ward fund mbeca cigana tũhe mbeca. Nĩ kũringanaga na percentage. Aya maheagwo kĩndũ 134. Ĩĩ. Mũkwenda cigana? Ona tũngĩheo 50 million ikĩrĩ njega. Okay, acha nĩ nyingĩ. Nĩ mũkũna no igĩũke 40 ti citũ ũnyite ũguo nĩ wanjikũ. Twambĩrĩrie na 25 itaragaĩ. Ĩĩ, no ikinye 30. Tiguo Kawanjikũ, tondũ ona mũthuri onake ena ciake nĩ ũndũ wa constituency rĩ, 30 rĩu nĩ tũkwambĩrĩria njega. kwĩra andũ aya marĩ thirikari-inĩ atĩrĩrĩ Atũhe 30. Okay, 30 30. ti njega? Ĩĩ. Nĩ njega. Nĩ sawa. Mĩrandi. Ĩti njega. I totally support na nĩ ndĩrakena nĩ kũigua kĩrũga kĩaria maũndũ marĩa mareka Nyĩrĩ. It is that is the essence of devolution. So rĩu reke ngũrie, tondũ gavana nĩ mũrata wakwa, ona tũkorwo no kĩmwe tũtiĩrĩkaine, amwĩre atĩrĩrĩ, ti wega kũũranagwo nĩ andũ, tondũ menya arĩkia wĩra wa Nairobi rĩ, no wa Nyĩrĩ ũmwĩre agoka kũ Nairobi. Na gũkũ nĩ ithuĩ tũĩ tuco, nĩ ithuĩ tũĩ marima, koguo athiĩ na mbere na kwĩiguithania. Ũngĩrora athuri aya tondũ ndĩmoĩ rĩ, kwĩna mbara ta ciarĩ kuo hĩndĩ ya mũthuri ti mũtigairĩ Ndiritu wa Gachagua, mũrata wakwa mũno. Igĩũka ũguo kũroka ũguo rĩu nginya thaa ici kaunti ĩkĩhorera. Ndigwĩciria Kiambu kũrĩ gavana ũtarĩ warũa na MCAs. Na ona ngwĩciria ti kũrũa, ti mostly ndĩkoragwo ĩ governors, tondũ MCAs nĩ marĩ na wĩra wao marutaga, wĩra wa oversight, na nĩkĩo twaigire devolution nĩ rĩrĩa yarehirwo to the county level, wĩra wa MCA nĩ kũ oversight the governors. Na koguo autonomy one kĩndũ kĩrĩa tũra support na president nĩ araugire clearly Assembly nĩ ĩbatiĩ kũhe autonomy yao, atĩ such that ona kũngĩkorwo mena issues cia oversight, no mahote gũthiĩ na mbere na ku oversight governor, tondũ mena freedom yao ya gwĩka maũndũ marĩa mahetwo nĩ katiba. But as we speak today, ta rĩu gwitũ Kiambu, all the members of the county assembly, ndigwĩciria Na nĩ nĩ ũndũ wa marĩhĩtwo. Kiambu. Yeah, I agree. Ndigwĩciria nĩ mahetwo nĩ marĩhĩtwo mĩcara mĩeri ta 2, reason being tondũ mena loggerheads na governor, na rĩu ũraigua maũndũ marĩa nginya Kĩrũga araria, okorwo nĩ ũhoro nĩ governor we mwene out of his own will agathiĩ na mbere akamaarokĩtĩra kĩndũ mareta ward fund, na nĩgetha devolve, the essence ya devolution nĩ ikinyĩre mũndũ gĩcagi harĩa polling center, hakorwo hena mbeca ira trickle down. Tarĩu maũndũ maingĩ marĩa ithuĩ tũhotaga gwĩka nĩ tondũ nĩ tũhetwo CDF, na maũndũ maingĩ marekĩka within the Kiambaa constituency, no ngĩũria nginya andũ a gwitũ Kiambaa nĩ maũndũ marĩa marekwo nĩ national government na maũndũ marĩa marekwo nĩ na which is the National Government Constituency Development Fund, tũkamĩ devolve na ithuĩ tũkamĩtwara o wodi o wodi he kaũndũ karathiĩ na mbere. So the issue ĩrĩa ĩkuo gwitũ, tondũ nĩ thĩna mũnene mũno wĩkuo, tondũ even the leadership itself, na ndĩracokia ngatho ngaigua Mutahi Kaiga nĩ arekire ũguo, Ntutu we mwene mu governor wa Narok, ma MCA make amahete o mũndũ mirioni 100 cia ward fund, no akamera wĩra ũcio mũtũhe project, ti mbeca mũndũ aneagwo, na ithuĩ CDF ti mbia twĩkĩraga mũhuko, nĩ maendeleo ma gũtũteithia kũrutĩra andũ wĩra macinani. We akadevolve mbeca ciake akanengera MCA mirioni 100, oversight, twire mũrenda project ĩrĩkũ, twire nĩkĩ mũrenda, tondũ mũndũ nĩwe wĩ hakuhĩ mũno na raia, mũndũ nĩwe hakuhĩ mũno leadership, programs cia leadership kana ũtongoria. MCA nĩwe wĩ thĩ makĩria, koguo nĩ arahota kũ interact na raia makĩria. Njuge gwitũ kwĩna thĩna, na thĩna to ma MCA, even us as members of the National Assembly, we also have an issue, na no wega kwaria na gavana witũ, to tũramwĩrire hĩndĩ ĩngĩ tũkamwĩra leadership ti gũkorwo atĩ tondũ nĩwe wĩ harĩa igũrũ wetwo Your Excellency rĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩkwarĩria. Number two, ũtongoria wa county, ndũngĩhota ũtongoria wĩ ika. Ũraria ũhoro wa sub county 12, ũraria ũhoro wa ward makĩria ma 60. Ũngĩgatuĩka atĩ kaũndũ gothe karĩkwo Waihũra nĩwe mwene ũrĩtwara, kwĩ wodi igakinya itarĩ ciona governor na itarĩ ciona development, reason being ithondekagwo kerwo arĩa mathondekaga constitution makiuga ũkorwo na maminista maku, korwo na ma CEO maku, korwo na ma ta rĩu gwitũ tũtirĩ twa appoint ma CEOs, mwaka nĩ wathira tũtirĩ twa appoint ma CC, mamwe appointirwo, mamwe mamwe makĩregwo nĩ county assembly. It is okay, they have a role ya kũ make sure atĩ mũndũ ũrĩa warehwo ena wĩigĩrĩrĩku, mamũthima mĩcarica ta ũrĩa twĩkaga national government, mamũthima mĩcarica ena wĩigĩrĩrĩki na nĩ mũndũ ũkũhota kũruta wĩra ũrĩa ũrabatarĩkana gũkorwo ũkĩrutwo thĩinĩ wa counties. Ma MCA maitũ gũtirĩ ona bara ona ĩmwe ta rĩu gwitũ Kĩamba, na ndĩraria ũguo tondũ ndĩ Kĩamba na na why ngĩgeria kũmũria nĩkĩ ndĩramateithia na tũbarabara tũrĩa tũnini twakĩte na kĩra, no gavana agacoka ho agathiĩ kuga nĩ woraka bara irĩkũ. Koguo warora mũndũ ũcio ũgakora okorwo nĩ thibitarĩ, twĩna thibitarĩ ĩtagwo Kĩhala Level 4 Hospital. Thibitarĩ ĩratũra ĩtũraga haha TV-inĩ, ndĩrĩ maĩ, ndĩrĩ thitima. Na tũcokerie president ngatho tondũ he kĩndũ kĩmwe arekĩria, agĩũka kũrehe kĩndũ kĩretwo UHC, arafill mbeca cia thibitarĩ ciothe. Governors matirĩ ciacaga, tondũ tene kũrathiĩ ũgakora thibitarĩ nĩ irogotaga mbeca iria marogotaga, no marogota cigacoka igathiĩ counties, mangĩgacokerio mbeca icio nĩgetha mahote gũthondeka thibitarĩ, maticokagĩrio. Koguo no ũrakora majority of these spending bills nĩ mathibitarĩ marĩa governor moete mbeca magĩkĩra thĩinĩ wa exchequers, thĩinĩ wa county ciao. Thirikari ĩra fence mbeca cia mathibitarĩ atĩ Karori kana Kĩhara Level 4 marogota mirioni 20, maga create board ĩrĩa ĩrĩkoragwo na business community, ĩgakorwo na religious leaders, nĩo marĩ manajaga thibitarĩ yao depending na incomes iria mareka atĩa marona. No wathiĩ gwitũ ũgakora rĩu wĩra ũrĩa mũnene tũkoragwo naguo nĩ wa kũheana tũcui, na ti tũũru, niĩ njugaga ti tũũru, Waihũra, tũcui ti tũũru, no ndũngĩhota kũhe Kĩambu yothe tũcui. Gavana nĩ mũndũ wa kũgaya njui. I'm telling you. Na kwa kwetha Kimani wa to mũrata wakwa. I'm telling you. No, nĩ mũrata wakwa biũ. Tareke ngũtware mbere tondũ rĩrĩ nĩ njemanĩtie na atongoria aingĩ, we nĩ ũkĩũĩ Kĩambu ti kĩa Ngai. Yeah, absolutely. Gathoni twarĩ nake haha, twĩ nawe twanaria, twarĩ na senator Kaumburi, mũrata wakwa, Kĩng'ara, Icũng'wa, wa Mũratha. Oh, name everyone. Ndĩroragia atĩrĩrĩ, atongoria othe a Kĩambu nĩ maranegena nĩ ũndũ wa Wamatangi. Absolutely. Na Why? na he mũndũ twekĩire campaign na Ngai nĩ mũira tondũ akoragwo gĩtĩ-inĩ igũrũ. Nĩ Wamatangi twamukuire na ciande, but Wamatangi nĩ kũigio terwo. Koguo He's a lone ranger, oĩ no atongoririe we, nowe. Turenda rĩrĩ, tondũ na ithuĩ tuna njenga tũrĩa Kiambu gava, turenda ũkinyĩrwo nĩ ũhoro ũyũ. Yeah, absolutely, tondũ it's a concern to us. Na ndũgatũtũmĩre mũndũ. Ĩ, we mwene ũkĩata na ũka gũkũ kũhũra PR na maheni. Acha, hatirĩ thĩna. Twĩkĩte mĩcemanio makĩria ĩyo Ndũĩ nĩ Kiambu. agatũkora. Twĩtĩtwo nĩ president, tũgetwo nĩ deputy, tarĩu gwitũ tũtirĩ twanjia housing. Tarĩu mũtiacemanĩtie twĩcagana I'm telling rĩ? you, yes. Mũtiarĩ mũcemanio? Yes, twĩkĩte Ndingĩroire. mĩcemanio, yes, tũkĩgiria kwarĩrĩria maũndũ marĩa tũrona matirathiĩ wega. Deputy president ndamwĩtĩte haha mũthenya? Aratwĩtĩte rĩngĩ, atwĩtĩte mĩcemanio ĩyo. Na thĩna nĩ Governor. kĩĩ, Kawanjikũ? Tondũ mwacira na gavana, tarĩu twĩna maũndũ maingĩ tũreka na tũgacokeria president ngatho tondũ hena goodwill. Aratũheire thoko ĩmwe ĩmwe mĩrongo ĩyo, agacoka akaiga nĩ tũrenda gwaka housing, twĩna mĩgũnda ya county, tũnengere investors. Nĩ waya anake itũ arĩa matindaga banana matarĩ gĩbarũa, airĩtu aitũ na masingle mothers arĩa matindaga gwitũ matarĩ wĩra. Mbeca ciho cia national government cia gwaka nyũmba, tuonie tũhe mĩgũnda ya county twake nyũmba, andũ aya manjie kuona mawĩra. No we nĩ mũũgĩ gũkĩra arĩa angĩ, tondũ kũrĩa kũngĩ tarĩu nĩronire Homa Bay president ekuo, nyũmba ciĩkũ bro. Andũ acio matiathurire thirikari, matiekire, matiarĩ mwena wa Kenya Kwanza. Wenda kwenja but nyũmba they are nĩ benefiting. mũraka? Nĩ ira Homa Bay nyũmba cie phase ya mbere nĩ kũrĩka irarĩka, no Kiambu Kũrĩa kwa tũtũraga Gladys Wanga. Kwa Gladys Wanga, EPZ kuria rĩrĩa arĩ chairman wa ararĩ CS wa trade, arathiũrũrũkaga na gũkũ guothe. Already EPZ nĩ kwanjio iranjio, Kiambu tũtirĩ twanjia. Kũrĩa twĩkĩre Kiambu nĩ mbu. I'm telling you, na ona nĩkĩo tũrona tũgakinya tũkoiga atĩrĩrĩ, kaba tũndirane Nĩkĩ na proximity yanyu then, proximity, bata wa proximity ya Kiambu kũrĩ Nairobi nĩkĩ? Ino Nĩ ti yake. ũguo, our votes twĩna kura iria nyingĩ makĩria mũno thĩinĩ wa Mount Kenya. Ah, mwaka nĩ We are the wathirire. highest county. Mwaka nĩ mũthiru na nĩkĩo kĩratũma rĩu tũrarie, tondũ tũrona wona twakira rĩ atĩ tweterere gavana, tũtiendaga kũigua mbũrĩ na maũndũ matirathiĩ wega rĩ, tũtigĩtie mĩaka ba tũconokie mĩaka 3 tũkandira na 2027. Halafu ta njĩra atĩrĩ, ndiathurire CCs. CCs ndarĩ athura, CEOs ndarĩ athura, you know. No, ũngĩ-operate county atĩa? I'm telling you, tarĩu tũrorete kũruse 1.6 billion, ti mbeca ciake cia mũhuko, nĩ mbeca iria iheanagwo nĩ World Bank as grant. Already we are almost, marũa marandĩkĩtwo nĩ PS Hinga, tũraginya na mũcemanio na Hinga, tũkamwĩra what can we do tũtikaruse mbeca ici, na ti ciake, ti cia exchequer, ti igoti rĩrĩa arogotaga, nĩ grant, nĩ mbeca tũraheo. But ku appoint managers arĩa magũ some of the conditions ihetwo nĩ World Bank, no nginya gũkorwo kwĩna board ya kũran mbeca icio na gũkorwo na managers. Tũkamwĩra thura ũrĩa wothe ũrenda, ona ndũkahe niĩ ndĩ Kawanjikũ, ndũkahe mũndũ atĩ akorwo nĩwe municipal manager, thura andũ arĩa aku no make sure meho nigetha mbeca ici ikiuma kwa World Bank tutikae gũte. Already we are almost losing. Okay, nĩguo tũke national. So reke ndĩkie hau, njuge atĩrĩrĩ, thĩna ũyũ ma MCAs mothe na niĩ ndĩra sympathize nao, tondũ bara ĩno matirĩ kĩndũ makoragwo nakĩo, even in terms of their duties and their responsibilities. Assembly matirĩ mbeca, governor nĩwe nĩwe ugaga kĩrĩa gĩkũheanwo. Number 2, arenda micromanage aiko nginya mũndũ ũrĩa ũthire gwĩkĩra ngari maguta, ndereba wa county, no nginya rĩthiti yũke metha-inĩ ya governor nigetha we mwenyewe asaini na ĩkĩra maguta ma 2000. Ũnjĩre Kiambu ng'ima acoke athiĩ na tũtiraiga nĩ ĩyo nĩ ũru. fitina, Kawanjikũ. Amte haya ithuĩ ndũkamwĩta haha, ithuĩ ndũkamwĩta haha, ũgakora we no nginya we no we mwene, we no we mwene, hatirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhota kũruta wĩra apart from him. No ndĩkie njuge atĩrĩ, ta rĩu niĩ mwene ndĩrahetwo milioni nĩ national government, hetwo milioni 30 cia gwĩkĩra matawa, nĩ aregire tondũ araiga nowe arenda gwĩkĩra matawa ma sora, no ti matawa ma sora areka o constituency ĩyo yakwa. Ũgathiĩ na hau thutha ũkaigua nĩ arakĩrire matawa maigana ũna ma thitima. Already ngwaragia na PS wa energy rũcinĩ, mbeca niĩ ndekĩri tondũ budget tũhetwo cia gwĩkĩra, tũgĩkĩra budget tũkĩheo mbeca cia gwĩkĩra matawa, ndingĩkĩra. Twĩna thibitarĩ nĩyo arokire aralaunch thibitarĩ, araiga rĩu nĩ arenda gwaka thibitarĩ njerũ. Auma rĩrĩa akũrire handũ hetagwo Karũri, agĩkũra handũ hetagwo Kawaida, nĩ araunch kuoneka mabica nĩ araunch thibitarĩ, gũtirĩ gwacokwo to date. So we are just saying, I mean, ndũngĩkorwo we nowe mũndũ ũrĩa mũgĩ wa njata Kiambu ng'ima, na tondũ mwe ithuĩ tũtirĩ na thĩna, ithuĩ nĩ ithuĩ twagũkua nĩ witũ, nĩ wa UDA, ti wa kĩama kĩngĩ, nĩ wa UDA. President aramwĩta, aramwĩra thoko ya Gĩthũrai nĩ okire na president akĩhingũra, akĩmũra matangi ndakoya wiki cigana. Thoko nĩ twakĩte ya milioni makĩria ma 400, nĩ waste tondũ ndĩhũthĩkaga, ndarĩ ahota kũadimiti andũ thoko-inĩ ĩyo. President akiuga gwĩkĩrwo wifi, gũgĩkĩrwo, rĩu thoko andũ mendagĩria nja. Thoko ĩ hau na ndĩhũthĩkaga. Kwĩna wifi. Ĩkuo nĩ njĩkĩra nĩ president arĩa agĩkĩrire. Ũgakora thoko icio okorwo nĩ ta thoko ici tũraheo, okorwo nĩ ũhoro wa EPZ, it is an issue. Okorwo nĩ ũhoro wa mabarabara, it is an issue. Ma MCA makageria, tukageria kũmwĩta mĩcemanio to discuss na to agree. Koguo twĩre na nĩ kwenda kuga rĩu tondũ wakinyia Tafadhali. Na no wega rĩrĩ, kĩrĩa gĩatũma ngũhe mweke rĩ, nĩ tondũ ona ithuĩ nĩ tũikaraga Kiambu. Absolutely. Na nĩ tũĩ na andũ aingĩ mũno gũkũ maikaraga Kiambu. Na ĩno nĩ nyũmba ya mohoro. Nyũmba ya mohoro ndĩkĩaga gũkinyĩria. No nginya, no nginya ikinye. Gavana tondũ nĩ njũĩ ithe nĩ wakĩndorera. Na nĩ mũrata wa nĩoĩ nĩ mũrata wakwa. By the way, ikohe mũndũ. Ona nĩ mũrata wakwa mũno. Nĩ mũrata wakwa mũno. No rĩu gavana rĩ, ũke Kĩmũrĩ, tondũ ndeto ici twarĩrĩria Kĩmũrĩ rĩ, na ndũgakĩndũmanĩre. Ndũgatũtũmanĩre atĩ anga CEC aca. Ũke tu, Atarĩrie some of twarie these nĩkĩ issues. tondũ ũndũ wa Kiambu. Na nĩ ngwendaga tũtanauma hau rĩ, ũnjĩtĩkĩrie tu na njĩra nini mũno ndehe experience itũ ya Nyeri na kĩrĩa muonaga Nyeri tũgeragia tondũ gwitũ ũngĩũka ta rĩu kuma deputy president, governor na all the leaders, we are unanimous, no nginya tũrutĩre Wanjikũ wĩra twĩ kĩndũ kĩmwe. Tondũ hĩndĩ ya mũtigairĩ governor Ndindi wa Gachagua na Ngai amũhurũkie wega rĩ, Nyeri nĩyo yarĩ namba ĩmwe harĩ mbara. Ũkĩrwo mbara tũkĩrigia ta rĩu rĩu andũ kwaga gũthikanĩrĩrio guo niĩ ndĩraiguĩra Kiambu tha mũno mũno, na nĩwona nĩ andũ a kĩama gitũ, nĩ andũ a kĩama gitũ. And we are really losing a lot of money. Ĩĩ, na rĩu tarĩu ũguo mũhecimwa Kawanjikũ akuga rĩ, you know nĩ ũkũigua nĩ ũndũ ũrakũtouch mũno mũno mũno. Our colleagues acio tũkoragwo nao thĩinĩ wa assembly nĩ ma nĩ ũkũmaiguĩra tha, na nĩkĩo ũraigua tũgĩtindĩkĩrĩria mũno. Ta rĩu we tondũ ũrĩ MCA na nĩ ũrĩ gatĩ national. Ndakwa nĩ neki rĩu ndĩrakwĩra tarĩu neki-inĩ ya kĩama gitũ kĩa UDA rĩ, nĩ ithurĩtwo kũrũgamĩrĩra. We nĩ wamũkĩrĩte mateta ma MCA? Of course, matwĩraga mũno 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 mũno, na nĩkĩo ũraigua na tũgĩkĩgathĩrĩria mũndũ kauga mbeca ici ũrĩa wonaga CDF, ta rĩu CDF rĩ, kana mũndũ wa kĩama gĩaku kana ti wa kĩama gĩaku, no nginya mũmbunge wothe kana ũguo atĩ Homa Bay nĩ ũrathiĩ na mbere na nĩ kĩama kĩa ODM. Ningĩ rĩu ũtongoria witũ ũrĩa twĩ naguo rĩ, ta rĩu president na mũnini wake rĩ, ona mũhecimwa Kanjikũ nĩguo nginya deputy akiuga rĩ, o marauga no nginya Kenya yothe ĩke atĩa ĩbenefit. Koguo menye nĩ kĩeha kĩnene mũno atĩ kaunti itũ governor nĩ wa kĩama gitũ, ambunge othe nĩ a kĩama gitũ, ma MC aku othe nĩ a kĩama gitũ, rĩu gũcokete gũtuĩka gũtirathiĩ na mbere wega rĩ, nĩ kĩeha kĩnene mũno. Na nĩkĩo gwitũ ta rĩu ithuĩ twaugire tũige interest citũ ciothe kando, tũke haha twĩke atĩa. Ta rĩu rĩ, governor witũ rĩ, nĩguo ngugaga ta rĩu andũ monaga ta ndĩmũgathagĩrĩria, rĩu nĩ maraigua experience from the horse's mouth. Governor witũ tamu ĩyo ya mbere rĩ, waria ũhoro wa mwarimũ wa Kahiga, mwarimũ Mũtahi wa Kahiga, tondũ of course ũrĩa ũngĩona ndagĩkorirwo implement ũndũ mũtigairĩ Gakuru, okire haha agĩtwĩra na tũkĩrana, inyuĩ muoe mbeca ici mũthiĩ mũrehe mĩrandi kũrĩa ĩgiĩ igainana na mbeca ici nĩgetha mũgacoka mũkame oversight. Ti kuga atĩ tondũ nĩ mwaneo mĩrandi nĩ mbeca mũraneo, you don't touch even a single money. Nĩwona ta rĩu gwakwa ta rĩu mwaka ũyũ rĩ, no ngwĩrĩre o haha rĩ, naguo mũthĩ tũrathiĩ gũthima matawa, nĩ tũrathimaga cukuru wa harĩa Kagongo wa ICD mũthenya ũngĩ, ndĩna ndaraca ĩ harĩa Gathabarĩ. So o handũ handũ ũgakora ta rĩu kũrĩa ũngĩthiĩ kũndũ ta gwĩtagwo wa Matiriongo, ũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Hakamune, ũthiĩ harĩa ha Cibũ Mũkĩra hau ũguo, ũthiĩ harĩa Mũirũngi, ũgũkora tũthondekete mataraca na mbeca icio, ũgakora twĩkĩrĩte kũndũ matawa ũguo. So mbeca ici nĩ very important, mbeca icio ũraigua cia World Fund nĩ very very important. Na njuge kaugo kiugo kĩmwe, gũtirĩ kĩndũ kĩũru thĩinĩ wa thĩ ũngĩhũthia atongoria nĩwora. Absolutely. Nĩwora. Ta rĩu ũguo ona mũhecimwa ta Kawanjikũ ũyũ ũrona haha ndũgĩkorwo wĩ mũtongoria atĩ nowe wika, ndũngĩtuĩka nowe wike. Ta rĩu ũyũ mũhecimwa rĩ, tondũ ndĩranyita ũguo arauga rĩ, ndaumaga Nyeri gĩtuo kĩu ndathiĩ kũrũgamĩrĩra gĩa gwake kura ciake itikaiywo rĩ, anjĩhokete igana kwa igana, kĩama gĩakwa kĩnjĩhokete igana kwa igana, nona koguo nĩ wega kũ recognize ĩtĩkĩra andũ mau. Ta rĩu gavana witũ Mũtahi wa Kahiga rĩ, nĩ ũyũ ũndũ ũmwe ona ndĩrabatara gũka cinga nĩgetha ũhoro wake ũiguĩke cinga, no niĩ ndĩrathiĩ hau cinga ta ũrĩa waria haha ngauga fearlessly wamũgwetaga maita 20 nĩ ũma, na niĩ ndiramwarĩria burĩ, na ona andũ a Nyeri nĩ moĩ Tondu system guti kindu kia bata ta system. Okay. System yo governor Mutahi wa Kahiga ati ni aretikira taru magavana maingi niguo makonake onake eke ngutume ringi kimuri. Ii ni ngumwira. Governor na ngwetwo ngimwetha. Ni ngumwira umwire atiriri. Tumwethaga tondu riri tuigua gutire inegene. Ii na riu umwire ariuka kimuri. Ariuka kwariria haha. Oke twire atiriri. Guthiaga atia? Ii na nigetha nginyukie hau ri nigetha tuthi na mbere na kibindi. Iri unjitikirie njokerie atongoria acio aitũ ngatho mũno ona matongoretio no Gavana Kahiga, Senator witũ wa Matinga, Mheshimiwa Mukami na andũ aingĩ arata akwa tondu nĩ ũkũririkana nĩ ndarĩ na igongona rĩa kũrugũria foundation ya Kĩrũgathuku Foundation. Na no ndĩroka. Ĩ no gũka na CS Dennis Itumbi agĩũka harĩa nĩwe warĩ guest of honor na tũkĩrugũria last month. Mweri ũyũ thaa ici tũraria nawe tũrathire macukuru 107 kũrĩa thĩinĩ wa Nyeri South Sub County to kũrĩa gwitũ Cinga rĩ niĩ nĩ ndũrĩte supportete ũhoro wa gĩthomo class 8 ngamagũragĩra geometrical set rĩu tũranyitire because we are a foundation na ndũngĩkĩhũthĩra ũngĩgĩa rori ya mũguu kumi rĩ ndũngĩmĩhũthĩra atĩ gũthiĩ hau mburoti kũgũra kamũtu ga kiro 2 no nginya ĩkue ũritũ ũrĩa ĩkĩĩgiĩ. Kwoguo macukuru 107 mena population ya ciana ngiri more than 35,000. Ciana icio ũrĩa wandĩkaga na benjo nĩtũramũheire benjo, ũrĩa wandĩkaga na mbairũ nĩtũramũheire mbairũ. Mwana wothe ũreka kĩgeranio kuma class 6, class 8, form 4 tũramũhe mũkebe wa geometrical set na haratigara twana tũgũkora marehete tũgakiuga nĩ nĩo kĩrathi kĩu kĩngĩ. Korenda kĩ? Ti kwenda kĩ Ngai rĩ nĩ gũtungatĩra raia na Ngai rĩ wa ihũra rĩ na nĩguo ndĩraugaga kĩoneki gĩtia kĩnene hamwe. Ĩĩ no ũmenye ũndũ ũmwe wa ihũra Ngai ihoya iria tũhete rĩ mũndũ akorio gĩake. Ĩĩ kwoguo njokerie arata acio aitũ ngatho mũno na arimũ aitũ tondũ nĩ wĩra ũratũnogirie mũno na nĩ wega ngwĩraga bwana wa ihũra. Arata acio akwa moka harĩa rĩ mandehire ciringi mirioni 2 na niĩ ndarĩ na ka project yakwa ndendaga gwĩka ka mirioni 2.5 no njua gũtirĩ project ĩkĩrĩte ciana citũ. Indo icio ndĩracioire tũracitukania hamwe rĩu twana kũrĩa na ndathi handũ tũranjĩra we can make it rĩu tondũ nĩguo tũrathi, you know, messaging is very important na tuge tondũ nyonaga Mheshimiwa Kanji kũnegeragia wĩna kaũndũ ũrenda no nĩ njũĩ nĩ ũrenjia ona ti kwenda mũnene wakwa nĩ rĩrĩ na ũmenye mũtĩ rĩ ta rĩu rĩ ta rĩu mũngĩrora rĩ tũrauga atĩrĩrĩ tũrauga gĩtaro gitũ rĩ andũ aitũ nĩ morĩte njĩra. Mũtĩ ũyũ nĩ tũũrũnge kuma harĩa thĩ tũtige kũũrũngĩra gũkũ igũrũ tuonie ciana citũ gwĩka ũũ nĩ ũru gwĩka ũũ nĩ ũru we can make it tũmathomithie ũguo. Koguo nĩ ngatho mũno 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 andũ acio othe magĩtũteithĩtie we ndakĩigua ũrĩa ũngĩ. Na ngwendaga kuga nĩgetha tũhere topic ĩyo rĩ tuge consultation is key in leadership. It is. Na ũndũ ũmwe ũtũmĩte president ya succeed tondũ tũgũka kwaria maũndũ ma national nĩ gũthikĩrĩria na gũ-consult na kũmenya tiwe mũgĩ gũkĩra andũ arĩa angĩ. No ũkore Waihũra gwakinya nĩ maũndũ ma media no agũtare nginya toro akĩng'orota gwakinya nĩ ũngĩ nĩ maũndũ ma economy the same no ũgakora thĩna ũyũ witũ twĩnaguo Kiambu especially nĩ gũkorwo atĩ tũtiraikara thĩ twĩ hamwe twĩ leaders na he maũndũ maingĩ mũno tũngĩka twa gũteithia mwananchi. Niĩ ngĩaka gabara karĩa ũgaka gaka, thirikari ĩgĩaka thoko twendi nawe ũgaka ciaku twendi. Indo ici nĩ ciahota gũkinyĩra raia na nĩ ciahota gũkinyĩra andũ harĩa thĩ. Koguo ngwĩciria tũkũgĩa na that meeting nĩ tũrageria gũ push deputy president again to wĩragwo ndũteagwo ũtarĩ mwatie tũikare ithuothe nginya ma MCA on the same table twaranĩrie twĩrane now what is the way forward. Ona niĩ rĩ no ngũmwĩra tondũ Kiambu ĩtathiĩte wega rĩ ona niĩ ndikaire ũũ na he ma MCA mĩrandi. These people will bolster nĩ ahe ma MCA wakwa my sub county na no nyende auge one whole sub county niĩ tigane niĩ ona ma MCA no makwĩre gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe ndamenyũrire mũruta mirioni twendi harĩa hangĩ kaũntĩ ĩngĩ tũkwenda kwarĩria mũthuri wĩtagwo Kĩario wa Badirisha rĩ gavana gwaku oro karau ndĩronire andũ magĩkua mathandũkũ ma na ng'ong'o nao Nyandarua nĩ ũĩkaine na barabara mũno iria njũru koguo tũrĩmũgwetaga haha kĩmũrĩ twatua tũrĩmũrĩkaga na rĩu tarĩu nĩ twahota gwĩciria twĩna Njenga tũke twĩkĩre kĩrĩmbĩ kana kĩmũrĩ kũrĩa kwanyu mwena wa mwena how to how not to atĩ gũtongoria county na how kũrani kĩ na ũhoro wĩgiĩ barabara cia Nyandarua nĩ tũkwenda nawe gavana Kĩarie Badirisha ũkĩrore barabara icio andũ matige gwĩkua. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe. Ũndũ ũrĩa ũngĩ tũkwendaga gũkĩgweta Nĩ ũhoro ũcio wa kwaranĩria tũkwenda mĩena yothe, Very o kũrĩa guothe important. kuma kũrĩa MC kwambata ũguo, atongoria thĩinĩ wa gĩtaro gĩkĩ makorwo makĩaranĩria. Rĩu rĩ, Kawanjikũ, na ona mũthuri ũrakũnyita mbaru nĩ MP George Kauburi. Oh, wa Juja. Eh, wa Juja onake Mũrata arauga wakwa atĩ arakarĩte o tawe na ngwĩciria mũrata wakwa mũno. Na ndakĩrwo mheshimiwa George Kauburi hena andũ maranengana ũgĩthiĩ na harĩa matangi-inĩ, Matangi Road, nao nĩ thũkĩte mũno kanyamũ kanini, tondũ nĩ ũthiaga na hau rĩ marũria narĩ ũthikathike oro ũguo hanini, andũ mahote gũthiaga na mbere hau matangi matangi ũtonyagĩra haha ũguo kibongo gatonya ũgathiĩ na hau thĩinĩ. Koguo no ndakĩrwo atĩrĩrĩ, mũrarĩ kũrĩa Nyĩrĩ na tũracoka tuona post ya deputy president nene ĩronanĩtie nĩ atongoria arĩkũ mararĩ Nyĩrĩ, arĩa marathakaga golf, arĩa matathakaga, arĩa mainaga, arĩa matongoragia kanitha, arĩa mainaga ndaci. Kwanja ta kĩrũga ndirĩciragia ndũĩ thĩna wa kĩrũga nĩ mũraihu, rĩu aronekaga arĩ igũrũ. Kamũtĩ no karabũrĩre. Ararĩ no rĩu andũ maroria atĩrĩrĩ, na tondũ nĩ kĩmũrĩ Kawanjikũ ĩndũ ndakũhe mweke warie ndeto cia Kiambu, na tondũ ndĩraria ũguo nĩ tondũ wa kũrĩmĩra, tondũ naniĩ Kiambu rĩ nĩ ũkĩona niĩ ndĩ waku. Atĩrĩrĩ, kwĩna thĩna gatagatĩ-inĩ ga president na deputy wake. You know, ndeto icio ndiramenya kũrĩa irauma. Tauga atĩ- Wathikĩrĩria- tondũ we nĩwe mwena wa mbere rĩ, I tatwĩre know, atĩrĩrĩ, is I it know. true? It is not true. Hatirĩ na mbara between the president and the deputy president, tondũ mawĩra marĩa president ya deputy president etĩtie nĩ ahetwo, maũndũ marĩa president arenda deputy president eke nĩmo akoragwo agĩka. So na reke ngwĩre kĩrĩa kĩngĩ kĩroneka probably rĩ, ta rĩu mũciĩ nĩ gwĩrĩ kĩndũ ĩtaga siblings rivalry. Nĩ kĩrĩa gĩatũma nyambe ngwĩre ũrangĩre o hau, nĩguo twambe tũikĩrie tu ona hĩndĩ ya Uhuru wa Kenyatta na deputy president wake rĩ, matũraga maugaga gũtirĩ mbara, no ihu rĩakinyire handũ rĩgĩte nguo. Rĩgĩte nguo. Ĩ tondũ tarĩu ũngĩrora rĩ, hena andũ marauga atĩrĩrĩ, aca kwĩna atongoria tũtanamona kũu. Arĩ Na kũu. na thĩna na thĩna na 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 thĩna mũndũ ũtanoka Nĩ atũmĩte- nĩaraheanire apology, tondũ no tũkorwo tũtirĩ ithuothe, amwe menja wa Rĩu okorwo nĩ kũratĩrĩra mũraratĩrĩra Kenya. Tũrakwĩra wĩira wa ma. Kiambu, ta rĩu niĩ Kiambu tondũ niĩ- Nĩ Kenya. Kiambu tondũ tũkoragwo twĩ hamwe, aya mbunge itũ othe a Kiambu rĩ, othe. Twambĩrĩrie Kiambu, inyuothe mũrarĩ kuo? Tũtiarĩ kuo othe, kwĩ ma matarĩ kuo, marĩ nja wa bũrũri. Mũndũ aheanĩte apology No kũrĩ mararĩ o humu humu. No nĩ kũrĩ ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo Icũng'wa marĩ hamwe na president, tondũ rĩu rĩu tũtingĩtuĩka ithuothe nĩ twathiĩ. Ta rĩu ona ũngĩrora ona kanitha ira, president mararĩ president Ndĩndĩ Nyoro, mũndũ ũgwĩtwo Kimani Ichung'wa, KJ, koguo andũ aingĩ rĩ, arĩa matokire rĩ, marĩ manyitĩrĩre president Sunday. Koguo nĩ kũgayana wĩra, tondũ wĩra nĩ mũingĩ, tũtingĩtuĩka ithuothe No twathiĩ ndĩrona ta ũratheka. Ah, no, aca, gũtheka nĩ niĩ ndũra ndĩ mũtheki, rĩrĩ njĩra ndĩ mũkeni ndingo ũcio nĩguo niĩ, but I can tell you for sure gũtirĩ mbara. That's a creation itaramenya ya andũ arĩa Then ĩrakiuma kũ? No, ĩyo nĩ creation either ya media kana mũndũ ũikarĩte handũ na handũ. Ndũkuga media tondũ ĩndĩ gwĩtire. Na rĩngĩ Media gũtagĩria tondũ rĩ- tondũ rĩu twagwĩta. andũ media nĩ yaragia mũno ĩkaiganga, mũndũ agoka na haha akaiga he kaũndũ, no nĩguo ngwendaga No, kuga nĩ- atĩrĩrĩ, kũrĩ gĩtheri na media. No, nĩkĩo tũraiga atĩrĩrĩ, Ĩ tondũ one, rĩrĩ, maũndũ gĩtheri, mothe gĩtheri, mũtũhũranagĩria gĩtheri. hamwe. Reke tuge gĩtheri, gĩtheri ũtikuga Oh, media. ah, Gĩtheri, ũguo nĩ hau correct, nĩ sawa. correct, nda paraphrase, gĩtheri nokĩo kĩraheana ũhoro ũrĩa ũtarĩ mwega. Oh. But in leadership, Waihũra, ndũka expect atĩ kwage kaũndũ. Even in my own constituency board, even in my own staff arĩa ndĩ nao haha Kĩamba, no ũrĩthiĩ ũguo ũyũ agoka akaiga Hau ũũ. no uge atĩrĩrĩ, Nĩ hakoragwo kĩndũ gũtiagĩte gĩtaga nyugu- gũtiagĩte nyugunyugu. Na ti ya president na deputy. I Is don't it the think so. handlers? I don't think hatirĩ mbara ya president na deputy. Eh, Na hatirĩ handlers. andũ, no ũkore rĩrĩ he andũ Arĩa supporters. Yes, nĩ kũrĩ andũ macreataga kĩũndũ for political consumptions. You know, tũtingĩikara Kana bũrũri kana atĩ convenience. ũguo, ĩĩ, andũ nĩ mathiaga. Ndĩrenda kaũndũ. Absolutely. Ta ithuĩ kwĩna andũ mathũkũmaga na ithuĩ magatũhũra mũno. Absolutely. Makauga atĩ tũra Yes, mũrekire mũrauga mũndũ agoka akaikia kaũndũ nĩgetha kũgĩe na discussion. Ta rĩu andũ aingĩ harĩa maragia rĩ, maigaga probably nĩ ũndũ wa Musalia nĩ aheoanga position yake, nĩ aheoanga kĩ. Well, nĩ aheirwo foreign affairs. Ĩĩ, nĩ araheirwo foreign affairs. Gũtiaga sibling rivalry ona mũciĩ kwanyu. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩnjĩra Waihũra atĩ mũthenya okorwo e muoyo kana maitũ rĩrĩa arĩ muoyo atũroraga ũguo. Ithuĩ tũgoka tũkaugana kana nĩ tũcokanĩirie ũyũ nĩ arĩire mũkoro wakwa, ũyũ nĩ ekire atĩa, ngiumĩra thukuru nĩ nje ngũkoraga irio ndinahikora, gũtiagaga tũmaũndũ tondũ nĩ nyũmba. Ũrenda kuga atĩrĩrĩ, tondũ ndũyũ tũrĩ o gũkũ. Yeah. Ũrenda kuga atĩrĩrĩ Mũheci. Yes. Gũtirĩ na thĩna. Gũtirĩ na thĩna. Okay. We are good. Na angĩkorwo na angĩkorwo he mũndũ ũthikagĩrĩria. Ũngĩgoka nĩ ũgatwĩra? Thĩna. Rĩrĩa ũgoka, we'll be the first people to say. Toguo wauga wa Kiambu. Yes, toguo ndaiga wa Kiambu, tondũ wa Kiambu niĩ nĩ ndĩraiga ndarĩ wa mũico ndĩreraga ma MP kirai. Reke twambe tuone mũndũ ũyũ nĩ atĩa, tokũhe kaũndũ kega abangĩte. Arabanga thirikari within a year nĩ tũkuona. Mwaka wathira twaga kĩndũ na ihu rĩtironeka na hatiraiguĩka kaũndũ ona mwanake aiga ĩ aca Okay, reke tweterere. Koguo na hangĩkagĩa thĩna thĩinĩ wa national government no ũkamenya, no ũngĩrora nginya mũrutĩre ũrĩa makoretwo makĩruta wĩra. You know, deputy president we akoretwo very truthful tondũ etaga mũndũ wa kwaria ma na andũ aingĩ na andũ aitũ nĩ mendete mũndũ ũraria ũrĩa kũrĩ. No ũgakora atĩrĩrĩ, probably karoga head karĩa kangĩkorwo ho rĩ, nĩ tondũ ndeto iria araria rĩ, kwĩ matarenda gwĩka atĩa, nawe augĩte tiga nĩ andũ a kĩrĩma na kura ciao ciatũmire aheo gĩtĩ kĩa ndangĩaheirwo. So his first priority Okay, atanatuĩka national leader. Nderwo twambe twĩkĩrie rĩ, reke nyambe ngũhithie. No nĩ tũronire gavana waku, rĩu ndauga ndamba kwehera Nyĩrĩ. Ndonire gavana waku akĩenda kuga atĩrĩrĩ, ndeto icio irarĩirio na kũu Gĩthumo rĩ, onake president rĩu oke arĩrie gũkũ. Ta arenda kũ insinuate, ũko denounce shareholding ya 47%. No igua, ithuĩ nĩkĩo tũtarĩ ũguo tondũ we ũkĩrĩ wa Neki na ũrĩ wa Nyĩrĩ. Gũgatuĩka atĩrĩrĩ, ĩhĩ, kũrĩ andũ marauga kĩũndũ gĩkĩ kĩa 47% gĩtiragenia arĩa makuhĩrĩirie mũno president. Ĩtonta kuoneka tarĩ mũranyita mũthamaki gĩthua, kegũrĩkĩria gĩthua ĩ. Atĩ wakonta ambassadors rĩ, mũkarora ehe, atĩ nĩ igana nĩ twendio, okay, 47% mũkambia gũthiĩ. Mahĩtia meha. Ah, ti ũguo, Mahĩtia meha. ti ũguo, ti ũguo. Ona ti mahĩtia, tondũ ndĩrenda tũikĩrie. Wakorwo nĩ ta rĩrĩ, nĩ ta reshuffle. He, twetereire heri ũmwe witũ. Wakorwo ta parastatal, tondũ tũrerwo kwĩna andũ mabutĩtwo. Makauga nĩkĩ ũcio ithara wa gwitũ kĩrĩma kaya aracokio na mũndũ ũngĩ. Rĩu nĩ kwenda mũtwĩre atĩrĩrĩ, kwĩna maũndũ ta macio ona ũhoro wĩgiĩ mawĩra. Ũhoro ũyũ ũratuĩkire hĩ, no ministers a Gĩkũyũ-inĩ maronekire ta maratukanirio mũno rĩ. No na arĩa maita maingĩ managwetwo a mwena ũrĩa ũngĩ. Nĩguo ndambĩrĩria kuga, a mwena ũrĩa ũngĩ. Makoneka ta matarahutio. Icio hihi nĩ ndeto iria iratũmĩte mũcemanie Nyĩrĩ. Wambe ũikĩrie nĩguo tondũ ndona ta wareherwo tũmaĩ harĩa. Nĩguo wambe ũnyue tũmaĩ. Nĩguo tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Twĩna Mheshimiwa Njũgũna Kawanjikũ, mũmbunge wa kũrĩa Kĩamba na MCA kuma kũrĩa Chinga. Anjĩraga ena kĩoneki kĩnene nene, nĩ arĩkĩnjĩra kĩrũga wa thuku. Tũikĩrie tũgĩcokereria kahinda hatarĩ haraya. Na tũgĩcokereria nĩ tũkwenda kũigua mĩario ya president akĩaria ũhoro wĩgiĩ kũrũa na ungumania. Na Mercy ũngĩona ona mĩario ya governor Mũtahi wa Kahiga akiuga ũhoro wĩgiĩ shareholding rĩ, ona no ndĩmĩende ũkĩrehe nĩguo kĩrũga wa thuku nyone kana nĩ akũrũga mĩario ĩyo mena Kawanjikũ. Tũikĩrie tũgĩcokeria kahinda hatarĩ haraya. Tũgĩcokereria ikereka ritũ rĩa kerĩ, na ndauga mĩario ya gavana rĩ nĩ kũrehwo handũ harĩkũ, tondũ tũronire nĩguo mũtige kuga atĩ nĩ media karehe harĩa mũndũ aria Kawanjikũ auga president aria tũrĩmũcuragia harĩa. Rĩu rĩ kũrĩa kwanyu rĩ nĩ mũrarĩ kuo, ndauga nĩ mũrarĩ kuo, na kuga mũrarĩ kuo na mũraroka kanitha, na ndona deputy president akiuga 13% arauga nĩ aramĩ acknowledge nĩguo Gĩkũyũ gĩthiĩ na mbere, aragĩta atongoria a biacara professionals na arĩa angĩ, na arauga rĩu ũgĩthiĩ ũkiuge rĩu manjĩte rĩu kĩrabu nene nĩ kĩrabatara mũno ũthiĩ ũmere atĩrĩrĩ kũringana na ũrĩa deputy president araugire rĩ to bara nĩ kũgera Nyĩrĩ rĩ harĩ mwa 13% tũrenda kũrehe na gũkũ o na gũkũ no tiwe rĩu ndĩrakiũria wakĩrĩ mwa 13% rĩu twĩgũcokera gũkũ na niona nĩ ihiga rĩa koine Oh, itho rĩu nĩ thĩna wa yarĩ maragĩrĩra andũ matarĩ na nyama kũgĩrĩra mũtirĩ mũtirĩ nginyagia rĩrĩa mũrĩgĩra ngũ na rũkũ. Tukwĩra mheshimiwa uge ng'we kobia wothe yakinya. Reke tuge atĩrĩrĩ, rĩrĩ nĩ ikinya ona andũ marauga atĩrĩ ona deputy president nĩ gũcererwo ũũ nĩ ũndũ agĩrĩire kwambĩrĩria tondũ rĩu ũngĩaroria president arĩkia rĩ andũ ta Nick Sarat, andũ ta Gideon Moi and all that, andũ ta Kamket arĩa mũkoragwo nao kũrĩa othe nĩ mokire ona makĩingĩra mawĩra-inĩ na gũthiĩ na mbere no gwatuĩka ona inyuĩ mũracereirwo mũno. Ũhoro wa nginya mũgĩthiĩ na mbere mũno na kũhũraga president, former president, nginya ona andũ maroria atĩrĩrĩ, well, no agũcoka kweri, andũ makauga aca arenda gũcokio tondũ nao arĩa marĩaga hĩndĩ ya wathani wake rĩ nĩ mahũtĩte mũno, marendwo nao mamũcokie tondũ atĩ tondũ Mũrica no atemirwo. Mũrica, ta twĩre atĩrĩrĩ, mũrenda andũ macoke mwĩna bata na 13% no ningĩ mwehererio mũgogo mwambĩrĩrie kũririkania andũ atĩrĩrĩ, aya marĩ Azimio, aya marĩ a Kenya Kwanza, ũyũ ti witũ. Wa mbere Waihũra, reke nyambe support mheshimiwa Kawanjiku 100% atĩ the so called division nĩ atĩ ya thirikari itũ, it's just something imaginary. Ithuĩ to twĩ thirikari-inĩ ĩno na nĩ twĩ thĩna ũrĩa twarire tũgĩkamĩona na tũmĩhoe nginya kũmĩhoya nĩ tũmĩhoyagĩra na nĩ twĩ thirikari ĩno ĩrĩ hamwe. Na njuge atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa thĩ ũthiĩ nginya Amerika kana kũrĩa kũngĩ guothe, president athurwo okaga agoka akamba thirikari ya andũ arĩa mena kĩoneki gĩake. Na rĩu rĩ, na nĩho ũrona rĩngĩ harokaga ũhoro ũcio wa ciana. Rĩu ona nĩũronio ona deputy president tondũ andũ nĩ marageria kũ twist ũrĩa gũtarĩ, ona rĩu nĩ aratiganire naguo nake, tondũ what has been being said nĩ atĩrĩrĩ, andũ arĩa mwathiĩ hĩta nao rĩ, mũkĩrũnda nyamũ rĩ, ndũgĩthiĩ kwamba gwetha ciana gwetha kũndũ na kũu kũngĩ, wambagĩrĩra andũ arĩa muma ihĩta-inĩ na kĩ nao na mwĩna kĩoneki kĩhanaine. No gũti kuga atĩrĩrĩ, gũtirĩ handũ ũrĩ waigua president kana deputy president akĩrũgama akauga atĩ tondũ gũkũ tũtiathurirwo gũtigũthiĩ maendeleo. Ĩyo nĩ andũ makoretwo makĩgeria kũgemia atĩ ũguo nĩguo kũrerwo, no tiguo gũkoretwo gũkĩrwo. No kĩũria nĩ rĩrĩ, Mhesh, ndagũta Mũhesh nĩguo andũ mambĩrĩrie, ndĩrenda kwambĩrĩria kũmenyeria andũ. Mũhesh, atĩrĩrĩ, ona hĩa, ona rũa, ona mũting'oe, ona mahũngũ, mũtikũhe andũ a Azimio. No, the issue is this. Ĩ tondũ maendeleo rĩ, maendeleo nĩ ma maendeleo bũrũri mũgima. Maendeleo gũtirĩ ona mũtirĩ na ũhoti wa kũrega tondũ gĩgatiba wakorwo nĩ ta mbeca cia devolution rĩ nĩ bũrũri-inĩ wĩ wothe. President is unitary. Yes. Itiguo. Yes. No ndauga atĩrĩ, tondũ gĩkĩ nĩkĩo andũ a Azimio aciũra maroria atĩrĩrĩ, ehe, koguo na tuoka unity ĩkorwo ĩrĩ ya gwĩka atĩa? Nĩ tũkwĩra narĩ hĩa kana mahũngũ? No, the president nĩ akoretwo arĩ kĩrĩa twĩtaga na gĩthũngũ very magnanimous, na ona nginya gũtarĩ gweka atĩa rĩ, president nĩwe warĩ wa mbere kuga atĩrĩrĩ, tondũ mũndũ ũrĩa wahotwo nĩ akoragwo athurĩtwo nĩ Akenya aingĩ mũno rĩ, nĩ tũkwenda mũndũ ũcio tũmũheithie gĩtĩo, nĩ tũkwenda tũ create wabici ya opposition leader nĩgetha mũndũ ũcio cioneki ciuma nacio rĩ, oka agoka agathiĩ harĩa bunge agatũkocwagĩra kuo. So it is not about president arageria kuonania atĩrĩrĩ, it is not about niĩ kana a section of people. Na nĩho ndakwĩra to differentiate wega, tũmenye atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ thirikari na thirikari president na RS yake rĩ, arĩa maracia kĩoneki Ĩtagwo gĩake rĩ, mbũtũ. Ĩ, mbũtũ rĩ, president na mbũtũ yake rĩ, nĩo magũtongoria thirikari na nĩo tondũ nĩo magũrire kĩoneki. Kĩoneki nĩkĩo kĩu. Koguo president arenda mũndũ wĩna kĩoneki gĩake, nĩwona? Na nĩkĩo na president arĩ no aikare ete mheshimiwa Kawanjikũ amwĩre kĩoneki gĩkĩ rĩ thĩinĩ wa bunge mũnjĩkĩre ona nona nona nona. Oh, you see, no naho thĩinĩ wa bũrũri thirikari ĩno itũ na nginya kuma kĩama-inĩ ona twathiĩ mĩcemanio nginya ya neki, we are so determined at the president gũtirĩ kĩoneki gĩa kũrĩa athurirwo na kĩoneki gĩa kũrĩa atathurirwo. Na nĩkĩo waigua mheshimiwa Kawanjikũ akwĩra ũngĩthiĩ Homa Bay broko na ũndũ ũcio rĩ nĩ wega tũkaũtheragia haha mheshimiwa, tondũ nĩ ũkũririkana ũrĩa president arahũrĩtwo nĩ ũndũ ũcio wa housing. No already nĩo mara benefit. Nĩo mara benefit. O arĩa mahũraga rĩ, nĩo mara benefit. Na nĩkĩo ithuĩ tũng'ang'anaga. By the way, nyũmba icio gwakwo Nyĩrĩ to kũrakĩbangwo koguo gũtirĩ na mbara, nĩ kũrabangwo na nĩ kwa-identifyĩtwo mĩgũnda mĩgũnda harĩa ĩgwakwo, na tondũ nĩ ũkuĩte ndakũria nĩ irako itigũgĩakwo rĩu, ndũĩ rĩu iragĩthiĩ na faces. Ithuĩ we are patient people, na tondũ twĩna maũndũ mangĩ rĩ, ithuĩ twĩna bara citũ iratigarĩte na maũndũ ta macio rĩ, maũndũ mothe matiĩkanagĩrio hamwe. Mũndũ gwĩtwo Waihũra na ũkĩigua na mwĩko nĩauga ndũngĩhaya no mire, nĩ ũkwamba gwĩka ũmwe ũcoke ũke ũyũ ũngĩ. Rĩu rĩ, nĩ ũrakiuga ũhoro wa gavana witũ ũguo atĩ nakĩ ũhoro ũcio waku ũkiuga anga atĩ anga nĩ kũre oke augĩre Nyĩrĩ. The issue is very simple, you see, nĩ atĩrĩrĩ, our president ona athi kũrĩa Homa Bay rĩ, githĩ ndaragĩthiĩ na akauga maendeleo marĩa magwĩkwo kũu, na tondũ nĩ mũndũ tũkĩendete rĩ, twakiuona gwitũ rĩ, na nĩ marĩ ta rĩu rĩrĩa arokĩte kũrĩa Nyĩrĩ rĩ, twaririe ũhoro wa mĩradi ya maĩ, no harĩ gakana na TIF rĩngĩ gakoragwo oho, andũ nĩ marenda tũbara tũrĩa tũkoretwo thĩinĩ wa kĩrĩma rĩ, andũ amwe matikwenda tũthire, nona no uma nĩ atĩ na mheshimiwa Kawanjikũ arĩ haha na twarĩ na state no roads. Narrative ndĩrehagwo nĩ media. No nĩ ngwendaga kwamba kũrĩkĩria haha. He mũndũ ũikaraga handũ thĩ. Ĩni wĩra wake nĩ ũcio. Narrative. Mheshimiwa Kawanjikũ nĩ wakwĩre twarĩ nao kũrĩa Sagana State Lodge, o region, o region, o region, twaragia ũhoro wa mĩradi ĩrĩa ĩkwamĩte gũkũ, nĩ kũrendwo maĩ gũkũ, nĩ kũrendwo kĩna, ta rĩu nginya ta wodi yakwa ya Cinga rĩ, wodi na nĩ harĩa thĩ, okorwo ta bara tũkuaga ya mairo gũthiĩ Gĩthagara, okorwo ta bara ĩrĩa yumĩte harĩa Karĩki ĩkambata Cinga damu ĩgathiĩ o Mũirũngi, ĩngĩ yumĩte o kũrĩa kwa mũnene wa Kairũ mũtigairĩ mũheshimiwa wa gwitũ ĩgathiĩ na kũrĩa Rũrũgũti, ĩngĩ yumĩte gũkũ Cinga Boys ĩgathiĩ na kũu Nyamari. Bara icio rĩ, nĩ part ya mĩradi ĩrĩa ĩkwamĩte kuma thirikari-inĩ ĩyo ĩngĩ, na ithuĩ rĩ, no tũkorwo tũtarĩ ogĩ mũno, no tũtiaritu mũno, nĩ tũkwenda Nĩkĩĩ tũmaga kuona mũgĩ ũguo? Tondũ rĩrĩ, tũtingĩthurwo nĩ andũ Mũtirĩ ogĩ na abathikĩrĩrie Waihũra, tũtingĩthurwo nĩ andũ ũcoke ũnjĩre atĩ no tũke haha twage gũkorwo tokorwo nĩkĩo mũranegena, tondũ angĩkorwo nyũmba we atĩrĩrĩ, hena andũ maroria atĩrĩrĩ, thamu nĩ ngũmũrĩhia na nĩ ngũcoka ho, na no ndĩretha mĩario ya gavana waku atĩrĩrĩ, mũranyitana nĩkĩ? One, gũtirĩ gĩthurano, kaĩ kwĩna ũgwati? Tondũ rĩrĩ, ona tiga nĩ ũndũ itoĩ kana Macha nĩ akuona mĩario, seneta wa Nyĩrĩ rĩ, mũthuri ti wa Matinga rĩ, araugire mbogo rĩ Ithianaga hamwe nĩ kwendana. Nĩ kwendana itiũ tondũ wake ũgwati ũgwati na mũno nĩ wa kũrĩo. Rĩu rĩ, rĩu atĩrĩrĩ, ĩno ĩrenda kũrĩa ũrũmwe wa kĩrĩma rĩ, bata ũyũ nĩ ũrĩkũ? Ĩ tondũ rĩrĩ, na nĩ mũĩ mũkire kũrĩ ũguo ugire niĩ nani rĩu nguga niĩ ona ndĩ mũgĩ, tondũ ugire mũtige ũguo mũno rũrarĩ nĩ tondũ rĩrĩ, gĩkĩ kĩratũma mũkorwo mwĩho mũgatuĩka paraded na mũkoneka ndũkuona harĩ o gatogo mũndũ hatirĩ na ndogo, you know. Kana nĩ kwĩbanga? Kĩrĩma rĩ, kĩrĩma rĩ, and it's good to speak, you look at the history kuma hĩndĩ ya Mwai Kibaki, rĩrĩa twatuire nĩ tũgũthura Mwai 202, Mheshimiwa Mwai wa Kibaki, harĩ na gap between Uhuru na Mwai, no gwĩkinya 207 Uhuru akiuga, president then akiuga ndikũrũgama, we have one candidate, yes, as a Mount Kenya, yes, na agĩsupport mũndũ gwĩtwo Mwai wa Kibaki. Since then tũrokaga tũbukĩtie kura citũ for the three consecutive terms, tũikĩtie kura citũ ciothe handũ hamwe. North 2022, ona kana nĩ twasupportire William mũno, nĩ hagĩire na mwatũka, and it's the reality. No igua fitina ya mũthuri ũyũ. Ĩĩ, nĩ hagĩire na mwa nĩho rĩu tũroka hau, ti fitina, no nĩ ma, na nĩ haki yaku ya gũikia kura harĩa ũkwenda na gũsupport ũrĩa ũngĩenda. Hakĩgĩa na kamwatũka kanini, kwĩ andũ marĩ na William na kwĩ andũ matarĩ nake, tondũ president witũ arĩ mwena wa Azimio, na at the same time mũndũ ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua na William twarĩ the other side. So what the deputy president is trying to say, kamwatũka gaka kagire, na ndĩmũcokerie ngatho because even him nĩ arageretie gũcokereria, especially andũ arĩa marĩ Jubilee othe me thĩinĩ wa thirikari, mũrata wakwa Sabina, mũrata wakwa Kwenya, nĩ tũro we are under now Kenya Kwanza. Koguo majority ya members of MPs arĩa aingĩ a kĩrĩma othe me thĩinĩ wa Kenya Kwanza. So what the deputy president is trying to say, ti ũgwati atĩ wĩho, but consolidating Ũingĩ witũ na ũrũmwe witũ nĩguo hinya witũ. Augire atĩrĩrĩ, Na in by 20 politically- by 2027 rĩ, arenda agakona 100% Absolutely. behind the Yes, president. yes. Na thabarĩ ya thabarĩ nene yanjagia na ikinya rĩmwe. Safari ya kesho upangwa leo. Upangwa leo. Koguo kĩrĩa areka rĩ, nĩ ithuĩ ũrũmwe ũyũ witũ tũtikage we nĩwe nĩ history nĩ kamũjudge because he's the senior most politician in this country. Na nĩguo ndĩrera mheshimiwa Ndindi the other day na Icũng'wa ngamera, you are the senior most, mumenye kũngĩhĩtia kĩrĩma Okay, tũremwo onoka, tũremwo nĩ gũkorwo twĩ hamwe. Noka. Njuge atĩrĩrĩ. Atĩrĩrĩ, Yes. atĩrĩrĩ, Yes. andũ acio nĩ mararutithania wĩra tondũ ndeto iria Absolutely. irario gũkũ rĩ, Yes. nĩ atĩ o mũndũ rĩ, Yeah. nĩ Aragucia kinyi na gwake gake. gũkerwo kwanyu Kiambu rĩ, nĩ icũng'wa nĩ iria irario kũrĩa andũ ithuĩ tũtikĩrĩ tũtithiaga kũrĩa itonga iria nĩ kũrĩa tũrĩaga. Itonga ithuĩ twĩ mahacu wanjia twĩra atĩ itonga ithia Kũrĩa tũrĩaga Icio- kũrĩa tũrĩaga icio mwene gĩtonga mũthere na gĩaku. It's just a makondo rĩ, leader, the yeah. conversation. Kwĩ andũ mena mbeca kũmũkĩra. The conversation, the conversation ndire yugo nĩ atĩrĩrĩ, kwanyu rĩ, itũ tũngĩke nĩ kĩmũrĩ Yeah. na hatirĩ bita tũugire ithuĩ mugaga twarĩa mwena ũrĩa nĩ ithuĩ ihiga rĩa koine nĩ ithuĩ tũkũmũkĩra mũgogo makauga ĩĩ Kiambu rĩ nĩ icũng'wa, ĩĩ Mũrang'a rĩ nĩ Ndĩndĩ wa Nyoro, ĩĩ nake deputy president atigĩtwo gwake Nyĩrĩ, ĩĩ Mĩrũ rĩ nĩ Kindiki, mũhurunjũko rĩ nĩ mũhurunjũko matirĩ mwene mũhurunjũko nĩ arĩa marĩ nja wa No, no, the 10 o- o- counties o kĩrĩa ũgakua. atĩ atĩ oke atĩ aya rĩ o kĩrĩa marĩona ningĩ atĩ atĩ nĩ mekũgwa. Do you know kwĩna perception ĩyo? Kwĩna na nĩkĩo It is ndĩrakwĩra there. nĩ gĩtheri media nĩo marakiri that perception, because you see they are all them are one platform, but all of them nĩ metĩkanĩririe that the deputy president is the senior most politician in our region, and that's a fact. Majority leader witũ nĩ wa Kiambu, no ti wa Kiambu gũtuĩka atĩ nĩ majority leader wa Kiambu. He's a national leader. Dede is the chairman of budget. He's a national leader. Kindiki is the minister for internal. He's a national leader. Koguo o matirĩ na kakun cia mũciĩ harĩa tumĩte, no tondũ wega umaga na mũciĩ rĩ, kwĩ andũ marageria gũ create hype ĩyo atĩ kuoneke atĩrĩrĩ atĩ o mũndũ nĩ gakinyi thĩinĩ wa sub county yake. But what I was saying, I was telling them, inyuĩ mũmenye history tũratũiturĩte tũikĩtie kura twĩ kĩndũ gĩkĩ kĩndũ kĩmwe. Koguo mena duty na responsibility ya gũtigĩrĩra nĩ manyitithania kana nĩ manyitĩrĩra kĩrĩma o ũrĩa wothe mageka. Tũkoragwo tũkĩaria na mwari ũyũ. Mwaria Na ũyũ. one thing I can also tell you, they normally even have their own meeting. That is something that I'm privy to. O nĩ O macemanagia? matongoretio, yeah, matongoretio nĩ deputy president, magaikara thĩ gũbanga tũmaũndũ twao twa mũciĩ. Kwĩragwo yathũra mũkĩ mũmĩanĩrĩ ti maũndũ Na mothe nĩguo menye managĩrĩrwo. gũkũ tũtirĩ media Yes. ĩyo ĩngĩ ũragweta rĩ, Yes. kwa andũ maugaga atĩrĩrĩ, tondũ niĩ na ũigĩrĩrĩki na mĩaka ĩrĩa ndĩ nayo nĩ njĩtĩkĩrĩtio kũrĩ acio rĩ, uga atĩ debate ya deputy president ndĩatuĩkire complete, it was deferred, waga gũkorwo kĩu nokĩo kĩramũrĩa. Atĩ gũtuĩke gwake kwa there is another deputy president. Atĩ ndũ ici nĩ cia kwanyu mũciĩ, we wauga ũrĩ wa neki, we nawe nĩwe irigithathi, rĩu koguo icio nĩ ndeto cia kwanyu mũciĩ. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo kwerirwo nĩ ũgatuĩka deputy president atĩ tita yahinyirio wega, it was deferred. Nĩ to be There is deferred. nothing like deferred. Well, how are you deferring? And we have a deputy president who is sitting. Yeah, a substantive Toko kwĩna andũ mena hangover. No. Gũtirĩ mũndũ ũgayaga mũndũ aikarĩte muoyo. Ah, ah. Ũgayagwo ũtarĩ ho. Already we have a leader in the Mount Kenya region, and all the other leaders as they have submitted to him. Koguo no harĩa angĩkorwo nona atĩrĩrĩ. kawajikå mä ario må raria haha Yes. nä ndona ndärathiä ngagucia ene ndona å gå tå kagucia haha tuge Gucia, Kawajikũ no ririkane mä ario Gucia, ĩyo nĩ ĩno no twakwĩra. ndinauga ĩno nĩ kũigä kũigwo nĩ macĩ mũhohio. Yes. Gũtirĩ atĩ Ũratũmakia. ũhoro wa kũdefer. So nĩ mũrathondeka kĩama? Can I even tell you gĩa Mount Kenya? No. Are you thĩinĩ wa No, we are UDA? in UDA. Yes. Twĩ kĩama-inĩ UDA kĩa nĩ yanyu? National. Ĩni. Yes. Chairman no. Cecily Balile. Yes. Ijuka icio nĩ itĩ cia kuorotwo. No, ti cia kuorotwo. She's the she's the Ciorotagwo chair. nĩ mwene kĩama. She's a de facto chair. Who is nä the ta å rä a å ngä gwaku atä rä rä wä na ihä uge gä kä nä kä o gä gwaka harä a Yes. kä ra nä kä o gä gwaka hau Yes. kä ra nä kä No, no, na hau negenaga nä kä wakĩra gaä re gĩake rå na rĩ. nä kä ime bara. Ũguo Gwake rĩu guo ciama waihũra- ciakagwo. Yes, hau wakĩra gĩake rĩ akĩrĩ wagĩkĩhe Noguo nĩguo ciama na hau ciakagwo. nĩ wa gwakana. Tũgĩkoretwo gũkũ ciama igĩakwo. Yes. Na ciakagwo ũguo gĩkĩ. but atä rä rä kä rå ga no inyuä må tarä na kä ama kĩanyu. No, gĩakĩ. gĩakĩ. Tũkĩrĩ na Tũkĩrĩ na UDA. UDA. Musalia aregete, Musalia aregete gũte gĩake nĩkĩ? No ithuĩ tũtirĩ Musalia. Chap chap aregete gũte gĩake nĩkĩ? Ithuĩ rĩ, tareke tũke hau. Na Wetangula. Tareke tũke hau. Na Amason Kingi. Ke hau. Ke hau. Atĩrĩrĩ, mheshimiwa Kawanjikũ he kaũndũ arakwĩra ka bata mũno. Agakwĩra nginya atongoria me haha igũrũ rĩ, nĩ macemanagia. Niĩ nyonaga, nĩwona, tũrĩ accommodated na njĩra njega mũno thĩinĩ wa kĩama. Ũcoke ũmenye, na ndiũĩ nĩkĩ andũ aitũ rĩmwe magũtuĩka ta ndiũĩ kana nĩ kwĩrigithia tũrĩrigithagia rĩmwe kana nĩ atĩa. Maũndũ marĩa, tathikĩrĩria, tareke Kĩmũrĩke ndenda kũmamũrĩkĩra. He handũ ndĩrenda gũkũ-inform wega mũno. Maũndũ marĩa most crucial na itũra ritũ rĩa Mount Kenya manetwo andũ aitũ, gũtirĩ kĩndũ gĩkĩrĩte ũrĩmi wa macani. Katwandĩke ngirigaca. Ngirigaca wa kahũa, wa iria, right? Gũtirĩ kĩndũ gĩkĩrĩte mũgĩkũyũ nĩ akuaga akĩrĩra mũgũnda. Gũtirĩ kĩndũ gĩkĩrĩte maĩ, right? Security, mĩcinga, mĩcinga, ũhoro wa mbeca rĩ, no kĩrahũrwo mpeketoni. Na thikĩrĩrie, treasury rĩ, nĩ ithuĩ twĩ nayo. Ũngĩcoka ũnjĩtwo akĩ kĩama kĩngĩ kĩrĩkũ, ona tũngĩkorwo tũgĩ na ũguo nĩ kuonania atĩa mũtongoria witũ wa bũrũri nĩ atũhete gĩtĩo. Nake deputy agoka agakiuga nĩ tũnyitane ithuothe, na haha ndĩrenda ũthikĩrĩrie wega wa ihũra nĩgetha okorwo tondũ nĩnjũĩ haha nĩ ũkũgeria kũnũnda, no ũhathikĩrĩrie. Koguo ũguo nĩ ũkũhũrithia kũrĩ andũ aku. President akauga atĩrĩrĩ, deputy president akauga atĩrĩrĩ, gĩtĩo gĩkĩ tũhetwo thĩinĩ wa thirikari ĩno rĩ, nĩ tũke tũikare thĩ rĩu. Rĩu ona mũno mũtongoria wathiĩte rĩ, we have no problem. Onake rĩu no twaranĩrie nake. Kana tiguo mheshimiwa Kawanjikũ? Na ũmenye ũndũ ũmwe wa ihũra, mbara rĩmwe ititũraga mũno tondũ rĩ, ta rĩu niĩ ngũririkana rĩmwe ndakoragwo ndĩ very angry na the former president. O mbere nginya athurĩtwo o hingo ya Kibaki, tondũ mathiĩte mũcemanio na haha Uhuru Park na Raila. Akauga sasa sisi tunataka tushikane namna hii, uchaguzi ikifika Mwai Kibaki aingie matatu namba 40 arudi kwa Othaya. Kaũndũ kau nĩ kandurĩte mũno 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 mũno. No andũ acio rĩ, macokire magĩũka magĩikara thĩ, makĩaranĩria, magĩtuĩka the best of friends. Mũthee arakinyia kũhurũka marĩ o arata. Koguo naho haha rĩ, ithuĩ mwena witũ na mheshimiwa Kawanjikũ rĩ, nĩ kũrĩ kũrĩa twakĩiguaga tũkaigua ĩhĩ mũnene onokorwo nĩ mũtongoria witũ rĩ, handũ ataratwara wega, na tũkĩregana nake mũno. No rĩu ũguo deputy president arauga rĩ, akauga nĩ wende ithuothe, na by the way na arauga kiugo kĩega, andũ othe rĩu twambĩrĩrie mwambĩrĩrio mwerũ, tũ recognize nginya ona president Uhuru ararĩ mũtongoria witũ wa gĩtaro gitũ, onake nĩ ngũmwetha tũnyuanĩre cai twaranĩrie. That olive branch rĩu ũkaigua andũ arĩa angĩ makiuga ĩĩ nĩ hĩndĩ amenya nĩ mwega kana atĩa. You see, o ũndũ ũrĩ mũtaratara waguo, you see. Na if they meet and talk, mheshimiwa haha, he is my senior in the hierarchy, no akwĩra ithuĩ mangĩikara thĩ maranĩrie kwĩria kũrehe kĩrĩma hamwe, na kĩrĩma gĩtuoka hamwe atĩ just for the sake of it tũrauga tũroka hamwe. Gĩtĩo gĩkĩ tũhetwo nĩ president atĩ mũnini wake nĩ ũratongoria maũndũ ma macani ma kahũa, nĩ ũĩ wa ihũra ũndũ ũcio ũrambia gũciara maciaro rĩu, tondũ rĩrĩ deputy president augĩrĩria mũno ũhoro wa macani rĩ, bona thiĩ ĩrĩa andũ aitũ maraheirwo na nĩ irakwa nĩ mareronera haha TV ĩno nĩ yambĩrĩirie kwambata. Rĩu angĩnyitĩrĩra o hau rĩ, mwaka ũyũ ũngĩ ũgakora ningĩ mbeca icio nĩ cieka atĩa. President athiĩte hagethwo mbeca mena mũnini wake magetha mbeca nĩgetha andũ aya nao a kahũa rĩ hakorwo na mbeca, atĩ ona kahũa kangĩthira kũrĩhwo rĩ, andũ acio matigakorwo makĩrĩa thĩna. Koguo nĩho ũraigua atĩrĩrĩ, na nĩho haroka hakanyitana atĩrĩrĩ, tũnyitane ta gĩtarũ gĩkĩ, not just for the sake ya kũnyitana, no maũndũ maya tũhetwo thĩinĩ wa thirikari rĩ, twanyitana nĩ tũrĩhotaga gũcira twĩ hamwe. Mabara kwanyu nĩ marĩku, kwanyu kwĩna maĩ, kĩrathiĩ atĩa kwanyu, ũyũ ũngĩ onakuo kwanyu kũrekwo atĩa, nĩgetha. Koguo ũrenda kuga ngwehererie kĩrĩma, ũkwehereria kĩmera kuga atĩa? Koguo kwa njĩra nguhĩ ũrauga atĩrĩrĩ, mũrenda kũgetha thirikari-inĩ ĩno. Exactly. Kana mheshimiwa kabisa. Ĩyo nĩyo unity, tũ unite hamwe. Ĩ mwaga kũgetha Kũringana na 47%. No tũgũkĩaga kũgetha atĩa rĩu hau weti ũranjandĩra fitina wetiga fitina mũkĩaga kũgetha atĩa na already Nĩtũgethete. tũgethete angĩkorwo maminista maitũ no nyite hau nĩ very key maminista maitũ nĩ ũramona nĩ mwacio ma PS maitũ ta rĩu PS wa energy mũthuri mũrata witũ gwĩtwo Alex angĩkorwo ũcio nĩ tondũ tugaga maminista tũkerwo ena ma PS Tũreheire transformer kũrĩa. He's a good man, he's a good man. Ona gathina tũrarĩ nako gwakwa hau ũguo andũ aitũ matimende tũmĩte hau ũguo aranjĩra that we will solve. Koguo rĩ ũguo ni ndĩra support mheshimiwa Kawanji kũigana kwa igana atĩ unity gũtirĩ thĩna ũrĩkũ thĩinĩ wa Hatirĩ- thirikari Yeah, eh? Na ithuĩ tũgũ support igana kwa igana ũguo deputy president aranyitithania kĩrĩma nĩgetha stake itũ na ti itũ individual ta atongoria no nĩ andũ aitũ na nĩkĩo ta rĩu hingo ĩyo mheshimiwa nĩwonire atĩ deputy president nĩ explainagĩra nginya business community tondũ arĩ business community leaders cia kũrĩa gĩtaro-inĩ kĩa kũrĩa gwitũ rĩu na of course na ngova acio na nĩ atarĩirie. Itanjĩra atĩrĩrĩ tondũ mũnjigaga haha tondũ mũtianjĩtire. Rĩu we no nginya ũgacoka ũcoke gũka rĩu ithuĩ Coka gĩcagi. ũcoke gĩcagi na rĩu ithuĩ nĩtwakũgĩra haha na mheshimiwa Kawanji kũu no nginya tũcoke gũgwĩta. Ndũĩ niĩ nĩ batiĩ kũmuonera. We kwanja Ndũĩ we no ũkire We kwa- tondũ ndũkaingatwo kĩama. Aca ũrakĩingatwo kĩama nĩ kĩrĩa niĩ ndwa ithuĩ na mheshimiwa Kawanji kũ ithuĩ Ndũĩ nĩ batiĩ kũmuonera ĩndĩ no tũgũgwĩta kũu kũngĩ. Werakuga atĩrĩ Waihũra. Teke tũke atĩrĩrĩ Kawanjikũ ũguo ũragweta nĩ wagweta mũno kũratuĩka gũtirĩ thirikari nene ta ĩno wakorwo nĩ AG mũthuri ti Mũturi. Yes, arĩ o gwitũ. Ngwĩciria mwandĩki thĩinĩ wa cabinet. Yes, Mercy. Mercy wa Njaũ. Wa Njaũ. Tũke Mercy, yes. Yes. Twĩna Linturi. Yes. Twĩna Kĩndĩkĩ. Yes. Twĩna Wahome. Yes. Twĩna Ndong'o. Yes. Twĩna Njerũ. Twĩna Njerũ. Ehe. Ũcio ũngĩ nĩ ũrĩkũ? Twĩna Eh, Moses Alice Kuria. Wahome. Nĩ wagweta Kuria? Na Moses Kuria. Yes. Actually, Na Professor Ndung'u. Ũcio nĩwe wa mbeca. Na twĩna majority leader. Tugacoka twĩna Kimani wa Ichung'wa Yes. na Na twĩna twĩna Ndindi Ndindi Nyoro nĩ Nyoro, ũndũ wa budget chairman wa na budget. twĩna Kimani nĩ ũndũ wa finance. No nĩ harĩ kahũthĩra gakoragwo thĩinĩ wa ũthamaki wa Gĩkũyũ ũrĩa nyonete thaa ici nĩ atĩ ũngĩaria na gũkũ kona radio makĩria ma 14 ndiũĩ kana nĩ ũguo nĩ ũkoraga rĩrĩ na kĩrũma ndũrenda gũthikĩrĩria ndeto ici. Ndĩrathikĩrĩria wega mũno. Agĩkũyũ maneneha rĩ aingĩ nĩ magĩaga kĩnyiria na andũ. Rĩu hau nĩho tũrĩ. Rĩu hĩndĩ Nĩ magĩaga atĩ hau nĩ kũririkana ona wathani ũcio warĩ ho rĩ he minister ũmwe twetire na njenga makĩria ma mĩaka 3 na tũramwĩra atĩrĩrĩ ũka tu ũtwĩre atĩrĩrĩ mũndũ witũ bara nĩ ikũrĩka ka itikũrĩka no tũramuona kũndũ oro ũguo kũrĩa tũgĩthiaga ndũĩ kũrĩa mathiaga no kuo tũthiaga atĩ ũndũ mĩkawa nĩ ya mũingĩ gũkũ no ũkona mũndũ ũcio ndũngĩmũnyita rĩu gũkarigwo atĩrĩrĩ atĩ mũtino ona ũrĩa mwĩnaguo ona ti gwĩtia indo kũrĩ president nĩ kana itĩ ici mũhetwo nĩ igũkorwo ciĩna umithio kũrĩ Agĩkũyũ. Now you are talking. Nĩ tondũ rĩrĩ mũhetwo ĩrĩa nĩ iguku rĩrĩ no aya gũkora atĩrĩrĩ are these people accessible andũ aya nĩ megũteithia rĩu tiga kũneneha rĩ no ũhote kũmakinyĩra nĩ megũteithia nĩguo hihi president ahota gũkauga atĩrĩrĩ okay twakĩra 2027 nĩ mũtikanjũrie kĩũria ũriai andũ aya anyu othe. Absolutely. Mwena kuma deputy president nĩ mũracemania kuga ũhoro wa unity no niĩ rĩ nĩ ndamũnengerire all sectors Iria mwanjĩtirie. Iria mwanjĩtirie mũrekire atĩa nacio? I totally agree with you 100%. Ĩ nduona ũcio nĩ ũgĩ ũcio nĩ ũgĩ mũkaru. I'm telling you. President ũrĩa ekĩte na nĩkĩo ndĩraiga tũtingĩnyita president mũmero. No. He has the control of the government. Na ndĩramwĩrire hĩndĩ ĩngĩ tũrarĩ mũcemanio ũmenye the back stops with you. The day tũgathiĩ kĩrĩma kwage kaũndũ konekete kana nĩ twethe ma minister angĩkorwo mũndũ araruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire, you have a duty and a responsibility as the president gwĩka ũrĩa nĩkĩo ndĩraiga tũtikanyite president na kũmwĩra itĩ ici nĩ citũ nĩ citũ tũtirarega, but we also have other capable leaders. Angĩigua Waihũra ndararuta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, he has a duty and a responsibility ya kũruta Waihũra anengere Njenga gĩtĩ no amwĩre ũrute wĩra ũrĩa But wekĩte. Kawanjiku, is it true that the first cabinet was just for political debt? It was not. It was not about meritocracy. No, there was. The president ndangĩkorwo athurire only on one line. Atĩ political debt ya kũrĩha ono nĩ aroraga nginya Weko nĩ arĩha mwaka ũmwe rĩ. Yes. And na andũ matirĩ na capacity rĩ. Yes. Angĩkorwo nĩ arona mũndũ aina capacity, we support the president tondũ the buck stops with him. Rĩu nĩrega kuga atĩrĩrĩ, gũkũ thingira ire ngwĩrire rĩu tondũ nĩ mũtũhũrĩte na ithuĩ tũrohĩgire mũno. Rĩu nyoni ciekire ũguo ĩ, rĩrĩa ciomenyire atĩ mũrathi ĩ mũguĩmi arathaga atakũhĩtia rĩ, nacio nyoni ciamenyire iriũmbũkaga itekũmba. Rĩu na ithuĩ tũthiaga o harĩa mwaria mũkaria. President nĩ arega kwaria haha ĩna performance contract haha thingira wa ireki, na tukĩmũria na twĩcagana, akiuga ararora andũ amwe ahete wĩra yakona gũtirĩ kĩndũ maranyita mĩario yake wa gũkorwo atĩ nĩ mũgũtũra gũkũ mũtainagĩra ũrĩa mũhetwo itĩ ndungu ndungu cia wĩra. No na ndĩraria nja wa na ndĩraria nja wa kĩrĩma, ndaria thĩinĩ wa kĩrĩma, no mwĩkore atĩrĩrĩ, itĩ icio na mwaheo tiga kũina rĩ, itiramũteithia. No, I can tell you, na nikio ndĩraiga no nginya twehererie mũrigo ũcio president, tondũ ithuĩ kĩrĩa twamwĩtirie rĩ, nĩ atũneire na ĩko kĩrĩa mũkwenda. Kũ ndarĩ na thirĩ wanyu. Ndarĩ na thirĩ. He has no political debt. That is number one. Number two, arĩ ona ka responsibility kangĩ ga performance, tondũ if the government fails to perform, then the buck stops with him. Number three, andũ aitũ arĩa mahetwo itĩ icio, and we are really, and we told the president, the deputy president, the other day, ũtwĩtĩre ma CEOs, ũtwĩtĩre ma chairman, ũtwĩtĩre ma CEC, ma CS maya, tondũ rĩrĩa kĩrĩma gĩkaga gũteithĩka, andũ aya nĩo tũgakuithia mũtharaba, tondũ already president nĩ amanengerete yathũra mũmĩanĩrĩri. Tũtinakiuga marute wĩra wothe wĩ wa Mount Kenya, but what we are saying, But ona no takũmona. Ona ĩ, nĩ tũthiĩte. Ta thaa ici ũngĩkorwo nĩ kuona any of this? I have no complaint. So far, I have no complaint. Me personally. But there are also other issues. Taru issue tũratũma tũtindĩke mũno ũhoro wa IPZ na aggregation centers, tondũ na housing. Tondũ mau nĩmo maũndũ marĩa major andũ aitũ mangĩteithĩkĩra thĩinĩ wamo. The moment twahingũra aggregation center kũrĩa gwĩtagwo Waruhiu, the moment twahingũra IPZ kũrĩa gwĩtagwo Thika, anake aitũ na airĩtu aitũ a Kiambu nĩ By manjia the way, Kawanjikũ, nĩguo tũikĩrie rĩ, mwakirire nĩkĩ kurieherio? You know, let me let, I'm tutiakirire na tukuria ti kweherio ehereirio. President nĩkĩo ndakwĩra ena duty na Nĩ prerogative yake. Yes, ya kumenya we wĩ haha nĩ ũrarutire wĩra mwega kana ndũnaruta. We tũtiũĩ kĩrĩa gĩatũmire amweherie, no nĩ ararorire arona hihi probably performance yake no ĩkorwo ĩ better agĩthiĩ public service. Exactly. Which is That a is that is which is another major It's another docket. major docket. That's not a demotion. It's not a Andũ demotion at all. matiroti makĩra siasa. That can even be a promotion. Public service nĩ nene mũno thĩinĩ wa bũrũri. It is so huge, na ndanakĩruta gĩtĩ kĩu araruta kwĩ Moses aratwara kũngĩ, aranengerire mĩano o mũndũ wa kĩrĩma. Abai mũrũgame oro hau, nĩ tũgũikĩra tũgĩcokere tũkwaria ũhoro wa rĩrĩ, ũhoro wa corruption. Nĩ ũronire ngathĩti atĩ andũ atĩ muoka wathani-inĩ rĩ, kũrĩa andũ maraumire gĩtengera marathiĩ Kereni. Mahĩtia mũno. Kũrĩa angĩ ndĩrerwo atĩ mũgũrĩte mĩciĩ nginya Miami. Dubai. Miami na Hollywood. Ũiguĩte ũguo? Ndĩraigua nawe ni. Kaĩ cinga ĩtakinyaga internet? Nĩngũthomete ngathĩti. No ndũĩ maũndũ marĩa mothe mandĩkagwo ta rĩu we rĩ, ũngĩandĩkwo wambie gũcambio mitandao-inĩ rĩ, ũngĩra tũke twĩtĩkĩtie? There must be some proof. Yes. And there are organs to deal with those issues. Ndakũria atĩrĩrĩ, nĩ ũiguĩte? Niĩ ndinaigua kana nĩ ma. Niĩ ndiguĩte. Rĩu inyuĩ muokire na kĩrĩkanĩro. Ndindaga na gũkũ gĩcagi. Mũkiugaga arĩa marĩa mwena ũrĩa ũngĩ matigane na kĩrĩkanĩro. Ndindaga na gũkũ gĩcagi maũndũ marĩa marĩa gũkũ taũni-inĩ. Ta rĩu ta we nĩ ũĩ gwakwa, ũngĩigua nĩ ndĩranungĩrirwo gatĩ ũnjigue ndĩraikara South Africa rĩ, ũngiuga nĩ kĩo. Kana hega biacara ũrahũrire. Biacara ĩrĩkũ? Nĩ mĩciĩ nĩ ya ciringi milioni 500. Ndambere ngwĩre gwehũra nũĩ ũmũthĩ ũyũ no tũtigane nawe haha, twĩna mheshimiwa Kawanji, tũtigane nawe haha, ũgĩkinya haja wĩrwo atĩrĩ, nĩ mũndũ ndĩna mũgũnda wakwa wa ĩka 100 ndĩrendia ĩ, na commission rĩ ĩigana ũna, nĩũĩ in one month no ũkorwo mĩkĩte milioni 200. Twĩragwo gwĩ gũtonga nĩ tũkũracĩrio. Tũgĩcokereria rĩ, Ĩni president ũtonga. nĩ araririe ũhoro wa kũrũa na nguku tondũ nĩ mwarega kwaria rĩ. Reke president Ndĩregete arie. kwaria, by the way. Rĩu tũgĩcokereria rĩ, tũkuona mĩario ya president nĩguo na inyuĩ mũgatwĩtaga twĩ media, mũtigaga haha gũtũhũthahũthia oro ũguo. Tiramũhũthia kwa tũkũhũthĩtie tũngĩũkire. Tũngĩũkire, tũngĩũkire gwĩka No mũkauga kwĩna media na others. Tũikĩrie tũgĩcokereria kahinda hatarĩ haraya. Ĩni ikereka ritũ rĩa mũthia thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya kĩmera mũthenya wa rũciũ tũgakorwo tũkĩrĩ na Michael Njenga. Hwaĩ-inĩ tũgũkorwo na Professor Ngũĩ Njoroge kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ. Rĩu Kawanjikũ na mũthuri ti Kĩrũgarĩ, thirikari ĩyo ĩngĩmwamĩcambiri ũrĩa arĩ na ungumania na ngukumio, mbeca cia COVID cia nako cartels, state captors. Eh? No tareke tũigue ũrĩa president oigĩte ũhoro wa ungumania. Pesa ya umma watapatana na mimi. Na nimewaambia waziwazi mapema mchana, si ndio? Hatuwezi kubali pesa ya wananchi wanatoa ya ushuru kwa jasho, alafu mtu anaenda pale kwa sababu wako na ofisi fulani, anaenda kukula hiyo pesa, anapeleka kwa bibi yake. Ah, bana, hapana. Ĩyo kuga nĩ fitina. Akĩaria ũhoro wa No, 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 no. I've also seen it. Tondũ no njĩre maci acokere. Auga Nĩaiga, nĩaiguĩte. And it is clear. Na nĩ acokerete maita Haya, maingĩ. na nĩho kũrerwo atĩrĩrĩ, ndeto icio muga mũtaiguĩte rĩ, ũndũ ũmwe ũrarĩ ũrĩ thĩinĩ wa ng'enda-inĩ nĩ atĩ andũ matongete mũno. Ta rĩu mũndũ hihi ũrarĩ na thuruarĩ igĩrĩ akoneka rĩu ena magariũrĩra. Mũndũ ũtararĩ na kanyamũ, kanyamũ nĩ keanagĩrĩra na hihi angĩkorwo ndaramenyerete. Rĩu rĩ, gũtuĩka president nĩ ararũgama akoiga atĩrĩrĩ, andũ tondũ acio ti wararahoi, nĩ andũ marĩ thĩinĩ wa itĩ cia thirikari, arauga atĩ ũmwe mũka mbeca iria ihũrĩtwo ũguo thĩinĩ wake. Ngwĩciria president ũrĩa, and I support him. I support Koguo wambere president. kuga atĩrĩrĩ, kwĩna ũici. Definitely gati ũngĩona president akiuga ũguo rĩ, o rũcinĩ arehagĩrwo report ya intelligence na ya security, kwĩrwo how the government and how the country is. Number one, we are supporting him. Kana nĩ mũgĩkũyũ kana ti mũgĩkũyũ ũrĩte mbeca icio cia mũingĩ, tũtingĩtuĩka waihũra igoti rĩkinyĩtie andũ haha nigetha tukigeria gå salvage bũrũri witũ nĩ tondũ wa mathirĩ na maũndũ marĩa twĩ namo, na Kenya nĩ metĩkĩrĩte kũrĩha igoti. And I told the president, twamwĩrire tũkĩmwĩra mũnene, andũ nĩ mekũrĩha igoti, finance bill nĩ tũkũhĩtũkia, no the greatest undoing nĩ gũtuĩke mbeca icio ciothe twa consolidate atĩ mũndũ na mũka nĩo marateithĩka nacio. It will be our greatest undoing, and I support the president. Ndona nĩ arandĩkĩire, nĩ araria head of public service andĩkĩre EACC marũa ma investigate whatever happened thĩinĩ wa KNTC, tondũ ikoretwo thĩinĩ wa media. Ĩtagwo Kenya Kenya National Trading Corporation. Whatever happened, I investigate. Who is the CS? Hĩndĩ ĩyo arĩ CS arĩ Moses. He was the Moses Ntuarakire CS hĩndĩ ĩyo. So, and the president is saying he needs to know and to find out what happened. Tũkũratuĩka cost ya aca ĩyo ti government to government. Government to government nĩ ya maguta ma Ma ngari. ma ngari, betũrũ. Ma betũrũ na kĩ. No ma No marĩ ĩno edible yarĩ oils. ĩ, yarĩ ciĩtagwo commodities, ũhoro wa maguta, tondũ KNTC is an institution ĩkaga trading, koguo nĩ ĩkagũra ĩgoka ĩkendia na low price kũgeria gũ control the pricing ya indo commodity thĩinĩ wa market, na ĩkamĩkaga profit kanini tondũ nĩ organization ya thirikari. No rĩu ĩroneka cost ĩyo rĩrĩa yokire rĩ, ngwĩciria indo icio rĩrĩa ciokire na cost yarĩ na goro gũkĩra kĩ, gũkĩra iria ciendagio thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. But what we are saying, we have no idea, but the invest auditor general nĩ egwĩka And if the president does nothing, ĩ tondũ rĩrĩ aikĩria honge independent, ĩngiuga gũtirĩ ũndũ ta ũcio wekirwo. Ĩngĩkiuga gũtirĩ there is nothing. Aikĩrĩ maheni. They are They charged have a with that duty and a responsibility. Constitutional mandate ya ku-investigate corruption cases. So na nikio president thought iwe lwatho. He's not the law himself. Tokona arĩa marekire Na no nginya mahe fair hearing. Tokona no maramenyaga. You must also give them a fair hearing. Tokona ũguo nao marauga. No, you must- no, Tondũ no watho rĩ, No. tau weko mbeca icio iragwetwo nĩcio cina arũme rĩ, nĩ karũhonge karĩkũ kau kangĩ investigate andũ ta acio? No, ti karũhonge. Yes, this is a very serious agency. And I can tell you for sure, nĩtuonete kĩ investigate algorithm, nĩtuonete kĩ and so many others. Kĩrĩa ĩrabatara nĩgetha tũhote gũ fight They corruption. investigate anything at the shaking? Yes. Na ĩgatwara igoti-inĩ. There's so many Are people things. prosecuted? Yes. But you see, let me tell you, the Ona ndiaria ũhoro wa thirikari yanyu. Yes. Even the Kuma former tene. regimes. Yeah, even the former regimes. Rĩu ta ũhoro wa COVID billionaires rĩ, matwarirwo kũ? Acio gũtirĩ ona matiatwarirwo igoti-inĩ, acio ona matiatwarirwo igoti-inĩ. No kĩrĩa kĩrabatarĩkana nĩ goodwill ya president. That's number one. Number two, andũ aya no nginya ũmahe fair hearing as well. Exactly. To no ũkorwo nĩ creation ya media and probably there is nothing like that. No, no, I'm just saying, ndinaiga ũguo, ndaiga atĩrĩrĩ. Tondũ if the president nĩ oimĩra rĩ, na president na auga ithuĩ tũra atĩrĩrĩ. report ũrĩa araugaga rĩ, na Absolutely. nĩ njũĩ he was informed by intelligence. Absolutely. No Tondũ auga njĩra nĩ creation ya atĩrĩrĩ, media. no auga atĩrĩrĩ, ũngĩamũthikĩrĩria wega, kĩhonge rĩa mandated nĩ katiba, tondũ ũmũthĩ no njuke na vendetta kũrĩ we, njuke njuge Waihũra hana hana ngũtware kangaroo court. No, Kenya we have a constitution and we have a system. So investigations in a department ya DCI na EACC, they do their job. Auditor General will also do a report ya whatever happened in KNTC. Exactly. If anybody is culpable na anyitwo na mahĩtia, then asubmitwo to the court of law, na nĩ ĩkoragwo nĩ judicial, nĩ igoti, igoti rĩtindĩkane nake rĩngĩ kamuohera. Okay. There is nothing like Niĩ ngona ngwendaga kuongerera kĩngĩ tondũ nake Kawanjikũ nĩ aria rĩ, na nĩ njũĩ mũgũcoka ngĩmũhe mũndũ ndagĩka ĩmwe igĩrĩ igĩrĩ nĩguo tũkorwo tũgĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa Njoroge wa Gĩthĩnji studio ĩrĩ. Tau twĩna Gĩthĩnji tondũ ũratuona haha rĩu ũrona mothiũ maitũ nĩ matukĩte. Niĩ ndĩrona ũkĩhenia. Gĩkĩ nĩ kĩrathimo kĩa Ngai. Ithuĩ rĩ, ithuĩ twarĩa marenge rĩ, matuĩkaga nyama. Ĩĩ, tondũ ũngĩũkia Nĩ tondũ wa nĩ nĩguo Mwathani. ũrahenia haha rĩ. Rĩu rĩ, andũ aya othe wacemania nao gũkũ rĩ, marona mũkiuga atĩ health insurance, ithuĩ ta ithuĩ tũrĩ na health insurance gũkũ, ti mũtarĩ gũkũ, andũ aya ũracemania nao gũkũ kotanetĩkia. Ndetĩkia. No mũcoke mũtuongerere 2.75% of gross magoti manyu mothe. Mũndũ wothe mwandĩke is poorer, mũndũ wothe wĩna payslip is poorer than when you people came. Rĩu mũrekeire gũtũtinia 2.75%. Ona ndĩna insurance yakwa ndĩhaga 100,000, nĩ mwatũtinirie cia nyũmba. Ndĩna nyũmba yakwa, ndirenda ĩngĩ. Na napambana na hali yangu cia cia ũkũrũ. Rĩu rĩ, mũndũ witũ rĩ, mũcoke rĩu ũgakora magoti mathiĩte more than 49, even 49%, angĩ mathiĩte 52%. Rĩu ũrĩa kũrathiĩ rĩ, andũ marathiĩ makera atĩ Kawanjikũ akera andũ ake rĩu ũkai ndĩrenda kũmũtua cashless, ĩtiguo ngamũrĩhaga thikũ igĩrĩ 15 na mweri 30. Rĩu inyuĩ mũkaga o ũrĩa mũragire mbeca iria mũrongania thĩinĩ wa maguta nĩwe mũtirona, tondũ rĩ tũtirathiĩ gĩcagi. Niĩ ndingĩhota gwĩkĩra maguta gũka Nyĩrĩ, mũndũ witũ. Ndĩrathiĩ na ngari thikũ igĩrĩ, ngathiĩ na matatũ thikũ ithatũ. Rĩu ta imagine mũtaniĩ ngĩtonya ĩndũ nĩ kũritũ. Magoti maya rĩ, kĩrũma rĩ, kĩrũga thukuru, sorry, kĩrũma nĩ kandenge mata wa kũu ta bengi, nĩkĩo ndakũhĩtithania na kĩrũga. Mũkera andũ arĩa mena payslip atĩa? Nĩaria ũhoro wa andũ acio angĩ, what will you tell them? Actually rĩ, na niĩ nyambe support ũguo mheshimiwa Kawanjikũ arauga atĩ kwĩna honge irĩ kuo bũrũri-inĩ, tũrĩ harĩa tũraumĩte, and one of kĩndũ kĩmwe kĩa wikenire the fight against corruption mũno nĩ politicization ya bara ya corruption, atĩ okorwo ũrĩ mwena ũyũ wa gĩũteti wĩ mwega, okorwo ũrĩ mwena ũrĩa no tũkĩmenyaga ũrĩ mũici biũ, nĩtũrona ũrĩ mũici rĩ, ũkaga gwĩka atĩa? So the president is bringing back political sanity, akauga atĩ tondũ ũndũ ũmwe tũngĩiguana haha, Ndĩritũ wa Ihũra na nyuma ona no ngwĩte mheshimiwa Ndĩritũ wa Ihũra rĩ, tondũ na ũkĩrĩ na ikĩro ciothe rĩ, ũndũ ũmwe Angĩkorwo nĩ kĩrũga thuku oiga. Thank you. Ũndũ ũmwe twambe tũiguanĩre atĩ gũthondeka legitimate wealth nĩ right ya mũndũ wothe. In fact, it is a constitutional right, na nĩkĩo wonaga andũ aitũ othe, mũndũ ũkĩraga wĩ mũ protect nĩ katiba, na thirikari nĩ ĩrageria gũ protect andũ aitũ. You make legitimate wealth. No nake president witũ rĩ, akauga atĩrĩrĩ, O gĩtirĩhaga nĩguo ndĩrerwo. Ĩĩ, akauga atĩrĩrĩ, tondũ ithuĩ tũtikwenda tuoneke tarĩ wicans tũreka rĩ, kana mũndũ nĩ mũrata witũ kana ti mũrata witũ, honge itũ andũ acio mararĩhwo gwĩka ũthuthuria ũyũ, okorwo nĩ ahĩtĩtie agatwara igoti-inĩ, ũguo mheshimiwa Kawanjikũ arauga. Rĩu tũgĩũke atĩrĩrĩ, mũndũ wĩtwo Bwana Ndĩritũ, he kiugo president akoretwo akiuga, na in fact this is biblical, right, atĩ rita rĩrĩ kana kwambia rĩu rĩ, nĩ tũtige kuga tũrore o haitũ ithuĩ tũrarĩhwo, ithuĩ tũrarĩhwo rĩ, nĩ tũiguĩra tha makiri maya ma andũ aitũ ethĩ tũrauga matarĩ wĩra. Na nĩkĩo wonire andũ amwe aitũ rĩ, nĩ twetĩkirie nĩ hinya ona ũhoro ũcio wa housing levy rĩ. Nĩ twaũsupportire na ihenya mũno tondũ rĩrĩ president nĩ aratũiguithia mena mũnini wake magatũiguithia atĩrĩrĩ mbeca ici tũrarenga na nĩma nĩguo kũrathiĩ thaa ici atĩ kũrĩa guothe nyũmba icio irakwo andũ aitũ ethĩ arĩa matakoragwo mawĩra rĩ nĩ marona wĩra handũ hau ũguo. Okorwo nĩ andũ arĩa nĩ atumia aitũ arĩa makwenda marahũra biacara ya kũruga ũcũrũ, kũruga tũindo tũtũ tũngĩ tũnini twa kwendia, marathiĩ mageka atĩa. Koguo rĩ ithuĩ Ngai ahete wĩra, tondũ ti kuga atĩ andũ arĩa angĩ makĩrengwo atĩ ithuĩ na Mheshimiwa Kawanjikũ atĩ kana andũ a UDA atĩ matirarengwo. Ithuĩ Ngai ahete wĩra rĩ. Mwena mĩonere ĩngĩ ya mbia. Mũno mũno nĩ kũu ũguo tũkĩhetwo nĩ mwathani wĩra. Ona kũu mĩonere ũngĩ ũrauga rĩ akorwo ĩrĩ ho na nĩ wega Ngai atũteithie na yarame makĩria rĩ nayo no ĩrĩrengwo nĩgetha rĩrĩ andũ aya aitũ tũgĩtiriha tũgĩtiriha matarĩ na mawĩra maikarwo magĩka atĩ makĩona. Ngĩtiriha niĩ njoke harĩa ngũgwetete hau mbere atĩ nĩ ndĩrenda gũcokeria arata akwa ngatho mũno mũno makĩria na andũ arĩa othe matũsupportete mũno thĩinĩ wa Kĩrũgathuku Foundation. Na njuge ũcio ti ũteti no nĩ atĩ Ngai nĩwe wĩkĩraga cioneki ngoro-inĩ citũ. No na akũhe ũteti thĩna ũkĩrĩha. Ĩĩ, no Ngai nĩwe wĩkĩraga cioneki ngoro-inĩ citũ. Ciana icio nini irĩ kũrĩa ũguo nĩ ithuĩ wĩra witũ gũcirera, nĩyo nĩyo responsibility nene mũno. Na mũthuri wĩtagwo Nelson Mandela augire ũngĩenda kũmenya ngoro ya community ũrĩa ĩhana, ũrore community ũrĩa ĩtitaga ciana. Mũthuri mũgathe Mwai wa Kibaki Ngai ahurũkie muoyo wake kwega kũu igũrũ, atũraga atwĩraga ũngĩona mũndũ ũrauga kwĩ mwana mũthĩni ũcio nĩ mũndũ mũkĩgu. Tondũ ciana ciothe ciendaga opportunity, mwana gũtirĩ kĩndũ atangĩtuĩka. Ĩyo nĩyo message itũ kũrĩa thĩinĩ wa Kĩrũgathuku Foundation, na tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na andũ aitũ nginya kũrĩa matũra-inĩ na nĩgetha tũkũrie ũhoro wa gĩthomo, women and youth development, ũhoro wa environment conservation, ũhoro wa PWDs aitũ, maũndũ macio tũkũmarora. Na nĩ ngatho mũno especially kũnyitana mũthuri ũyũ gwĩtwo Mheshimiwa Kawanjikũ. Ona ũtanauga ũhoro A very rĩ, bright man. ona ũtanauga ũhoro rĩ, he mbica ngwamba gũkuonia na ngũkuonia nĩguo ũgĩcoka Nyĩrĩ rĩ uge andũ arĩa me Nairobi ũrĩa marona. Kawanjikũ, hihi kwĩna andũ aku akĩamba tũgĩtira na ndakena wa mbere nĩ tondũ wa gwĩtwo na tũrenda kũ encourage andũ arĩa othe kũrĩa marĩ ona inyuĩ gĩai na imũrĩ cianyu. Okorwo ta ndeto icio cia Kiambu, andũ a Kiambu na inyuĩ gĩai na No, imũrĩ we cianyu are mũrie trying, maũndũ yes, manyu yes. kũrĩa Nyĩrĩ na kũrĩa kũngĩ o kũrĩa andũ maraikara magĩe na tabarĩra ciao. Na hau ũgĩthiĩ rĩ ũtanarunya rwa biũ rĩ ndakwĩra ngwendaga gũgũcokeria ngatho ũmenyite wega atĩ nĩ kũnyitana Mheshimiwa Kawanjikũ, because Mheshimiwa Kawanjikũ he is one of the brightest legislators kuma gĩturwa gitũ na nginya thĩinĩ wa assembly wa Ũkoragwo Kenya. ũrĩ chairman wake kana nĩ Ngoragwo deputy? ndĩ vice chair wa tourism na budget committee. Ĩĩ, Ngoragwo ndĩ thĩinĩ wa budget committee. Ũkorwo ũrĩ rungu rwa David? Ĩĩ, tondũ mũthuri It's my ũyũ rĩ, chair. ĩĩ, mũthuri ũrĩa twamũsupportaga mũno ta kĩama rĩ kũrĩa andũ maturumaga ciugo njũru mũno na kũmũhũthia. I'm very, No, I'm very proud no of ithuĩ him. twamũsupportire mũno na Njeri. Noguo no niĩ rĩ nĩ ũndũ wa andũ acio magera ona ciugo imwe ciathondekagwo irumanagwo nacio gĩkũyũ-inĩ thaa ici rĩ ciathondekagwo cierekeirwo Mheshimiwa Kawanjikũ. I want to congratulate him na njuge Mheshimiwa Kawanjikũ thengio mũno. Na nĩ he is a very bright fellow na nĩ ũmwe wa andũ arĩa maracokanĩria thutha wa president na deputy president na Mheshimiwa Kawanjikũ thengio. Nake ũkamwĩraga Dedicated e us. Nairobi rĩ nake nĩ mũthite rĩ akanjethaga tũkanyuanĩra cai. Rĩu rĩ tũgĩtiriha kũrĩa andũ aku akĩamba tondũ tũgũkorwo tũgĩtiriha ndamenyithio no nginyagia tũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa kũrĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Njokie ngatho nĩ gũtũhe mweke ũcio na njuge thirikari ĩ sawa na nĩ ngugĩte hau na ndaiga as leaders wĩra witũ nĩ gũtongoria. We are not ti ithuĩ tũkoragwo tũrĩaga makĩria no tũkoragwo twĩ among the equals nĩ ithuĩ tũcagũrĩtwo tũtongorie arĩa angĩ. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ũngĩikara wĩcirie atĩ nĩwe mũgĩ gũkĩra atĩ ndakira Kĩamba ngarora andũ othe a Kĩamba gũtirĩ mũndũ mũgĩ kũngĩra ĩkoragwo ĩ disaster na nĩho mũndũ anjagia kũgũa kana gũfail. Number 2 njuge no wega kũnyitanĩra na ma MCA makwa, no wega kũnyitanĩra na atongoria othe na nĩ tũrageria mũno ona religious leaders even across the board mũkanyitana nĩgetha tũhote gũtwarithia county na constituency itũ tũtwarithie na mbere. Njuge maũndũ marĩa hetwo nĩ mũingĩ nĩ ngeretie mũno na ndĩrang'ang'ana mũno na nĩ njũĩ andũ aitũ nĩ moĩ nĩ tũng'ang'anĩte especially ũhoro wa mawĩra, ũhoro wa mabara. Bara ya kũrĩa gwitũ tũrakoragwo na ĩrarĩ na thĩna mũno nĩ tũrakire bara ya Gaciĩ, thaa ici twĩ bara ya kũrĩa gwĩtagwo ya Mũcatha, tũthiĩte Kaiava, tume handũ hegwĩtwo Duota, tuthiĩte Gathanga, tumĩre Kĩambĩa. Mawĩra macio mothe ma bara nĩ tũraruta bara ya kũrĩa gũgwĩtwo Kaspat. No na tũkĩrutaga maũndũ macio ndĩna maũndũ maingĩ mũno twĩkĩte no nĩ ngwenda kũgweta maũndũ manini ta mana marĩa megũtũcenjeria itũra ritũ. Ũndũ wa mbere tũgĩtirihaga twĩna ICT hub Tũraka kũndũ gũgwĩtwo Mũcatha Polytechnic, nĩ tũigĩte mbeca around 10 million cia gwaka ICT hub harĩa anake na airĩtu aitũ marĩũkaga gũthomera mawĩra macio. Twĩna ĩngĩ tũraka kũrĩa gũgwĩtwo Wangunyũ, ICT hub, kũrĩa kũrarĩ na ũhoro wa joy na kĩ andũ marathiĩ rehab, turona to convert na tũrageria kwaria na women rep to convert area ĩtuĩke ICT hub. Twĩna ĩngĩ kũrĩa Kĩambaa gĩcagi twakĩte na NGCDF, turenda kũmĩ equipped. Twĩna mbeca tũrahetwo nĩ president cia gwaka TVETs, tondũ anake aitũ mauma marĩ wĩra, twamera matige njohi, twamera mati, no nginya tũmethere maũndũ ma gwĩka. Koguo nĩ tũraka TVET handũ hegwĩtwo Wangunyũ ya milioni 70, na tũhetwo mbeca na nĩ advertiserwo. KMTC itũ ya kũndũ twĩtaga Karũri, onayo nĩ tũrenda kũmĩ upgrade nĩgetha andũ aitũ mahotage gũthomera thĩinĩ wa Karũri gwitũ, na andũ arĩa mekuma na njo na other students magoka magathomera Karũri, magerie gũtũteithia economy ĩyo, tũnyũmba, andũ arĩa mekaga atĩa. Tũraheo milioni 200 cia gwaka KMTC handũ hegwĩtwo Karũri nĩ president, na already nĩ advertised, koguo nĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Ma renovations ma mathukuru, nĩ tũraka cukuru ĩgwĩtwo Muongoia, tũrekĩra kabro kawaida, tũrekĩra kabro. Kũndũ gũgwĩtwo Muya nĩ tũbangĩte gwaka thukuru ya 10 million, nĩgetha twanjie kwambatia thukuru citũ ciambatĩte na igũrũ, tondũ space tũtirĩ nayo. Njokeria andũ a Kĩamba ngatho, maũndũ nĩ maingĩ mũno twĩkĩte na nĩ moĩ, tondũ ano ti kwĩgana, nĩ moĩ maũndũ marĩa twĩkĩte thĩinĩ wa matũra maitũ. Noguo nĩguo tũraiga, niĩ ngĩruta gakwa na KMC ena ũteithio wa kaunti akaruta kanini, gavana nake akaruta kanini, itũra nĩ rĩakũra. Nake Waihũra. Nake Waihũra. Akaiganania. Yes. Akaiganania, na nĩwaigua nĩtũkũmũrehe na gũkũ. Yes. Nĩtũkũmũruta Gwa 13. We gwa 13%. Moke. Oke gũkũ 87%. 87%. Na rĩu we kwanja Twarithia na mbere. Kwanza ũyũ angĩũka rĩu ikenia ciakinya na ita. Rĩu rĩ, nĩguo tũtirihe rĩ, eke ngwĩre twĩna gũkũ Nairobi rĩ, Kawanjikũ tũtiarie cia Kiambu na twera Nyandarua Makabara, rĩu eke tũkuonie Nyĩrĩ. Ta nyonie kabica kau ka Rware, ũnjĩre kana ĩno nĩ thitina. Ta njĩkĩra kabica kau ka kũrĩa Nyĩrĩ. Nona mbica, rora ĩrĩa nĩyo nĩguo wone wega. Nona. Nona ĩyo ĩtagwo atĩa ĩyo igũrũ? Kisumu City. Kisumu City. Ĩyo ĩ thĩ. Nyeri Nyeri town. Town. No rĩrĩ Ĩyo ĩtagĩrĩtwo nĩ William. Exactly. Mũthiĩ mũhake rangi. Ona Kũrĩa mũbangĩre. gwitũ. Ongĩrora mbica ĩno thoko muoete harĩa harĩa. Aca, aca, aca. Ĩno nĩ mbica, ĩno nĩ mbica ĩragĩrwo igũrũ ĩkoywo. Ĩno nĩ taũni yanyu kĩroga no kwanja mbunge ĩha, ĩno nĩ Gakere Road. No nĩ tũragiri no kiugo nĩ rĩrĩ. No ĩno Ona nĩ ithuĩ Nyĩrĩ. Nyĩrĩ rĩ, No ĩno nĩ Nyĩrĩ. Amba thikĩrĩrie, ona ithuĩ Nyĩrĩ he handũ tũngĩkuera na hakorwo he hathaka. Hathaka. Tondũ rĩu ũngĩthiĩ woe Kondere, Gĩthiĩ ũnjoere hau hathaka. ũngĩthiĩ woe Kondere rĩ, ona nĩ horu gũkĩra haha mũno nĩ haha Nyĩrĩ. Koguo niĩ ndingĩũkaga kũhũra gwitũ. Aca. Noguo Niĩ Mheshimiwa ũnjoere, arauga. niĩ ũnjoere njega ũtũme. Nĩ ngũkuoya. Noguo Mheshimiwa Ona arauga. Kiambu tũkũmĩoya. Progressive. Tũgathiĩ na mbere nĩguo tauga atĩrĩrĩ, Nyandarua Makabara mũhake rangi, Kiambu matige mbara. No reke Ũguo nĩguo ngwĩre, tũgũthiĩ. no reke ngwĩre, ithuĩ ona kaba Na ti mbara. ithuĩ ona kaba tũikare ũguo kabica kau mũrarehe harĩa, no mbeca ũguo ciũkĩte ikadistributwo kũrĩa matũra-inĩ. Okay. Rĩu ndakwenda ndauma haha Thank rĩ, you. twathiĩ gũtara ikĩngĩ cia thitima Asante. kũrĩa matũra rĩ, Thank you. na tũrehere andũ thumu rĩ, tũra improve ngirigaca rĩ, tũthondeke ndaraca rĩ, na maũndũ ta Na macio. insist, na insist he Waihũra, Kiambu ti mbara, tutirĩ mbara, tondũ mĩcemanio Nĩ andũ- yothe mũndũ arute wĩra ũrĩa wĩ wake. Yes, mĩcemanio yothe twĩkaga tũtireka tondũ twĩna bata na gĩtĩ kĩa gavana, mũndũ nĩ mũcagũre, but we are saying as leaders reke Mũkombwe tũcokanĩrĩrie. kĩndũ kĩmwe. Thank Rĩu you. we ngobia ĩrĩ na haha njĩra, Tũgataha tũrakũmbĩra harĩa nja. Tumana mũhecimiwa Njũgũna Kawanjikũ nĩwe mũmbunge wa kũrĩa mwena wa Kĩamba, twacokia ngatho, na ningĩ MCA Kĩrũga wa Thuku nĩwe MCA kuma kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ, wathiĩ ũkĩgeithie gavana Thank you, sir. mena kĩnanire, Nĩngũmageithia. ũkĩmere atĩrĩrĩ, Nĩngũmageithia. ũhoro wa andũ gũcemanagia Nyĩrĩ Golf Club rĩ, matanjĩtĩte na nĩ njĩtwo wega, ti o ũguo twarekanĩra kuma president no niĩ, no kuma kũrĩ deputy no niĩ. Rĩu nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wanyu gũka, na nĩ njũĩ no tũkũmwĩta mũthenya ũngĩ na ũngĩ, na wĩra tongoria mwacemania atĩrĩrĩ, matikagĩa na thĩna, kuona thĩna tũkaria, kuona thĩna tũkaria, kũrĩa gwekwo wega tũgakorwo tũkĩaria. Thank you so much. Aroma 12 kamũhari ga 10, Aroma 12 kamũhari ga 10, endanagai mũndũ na ũrĩa ũngĩ ta andũ a nyina ũmwe, na mũheanage gĩtĩo mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Kiugo kĩa Mwathani, Aroma 12 kamũhari ga 10, endanagai mũndũ na ũrĩa ũngĩ ta andũ a nyina ũmwe, na mũheanage gĩtĩo mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Hwainĩ tũgũkorwo na Professor Ngũĩ Njoroge nani kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ tũkĩrora marĩa namo makwa matinda. Ngũtware thĩinĩ wa studio ĩ kũrĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Njoroge, mwaro nĩ waku. Na mundu ugwitwo na muma na mundu ugwitwo Kiruga wa Thuku ndumwe na Kawa Njikũ, na nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa ũguo mwagĩcira. Na reke njuge ndirĩ na ũndũ ũngĩ nguongerera, ndĩrenda gũtwara mwĩroreri nginya kũrĩa macina-inĩ maitũ macinani nĩ ũndũ wa mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩa thaa 5. Rĩtwa rĩakwa toguo waigua nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Kamĩtĩ ya ũgitĩri kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, kaunti-inĩ ya Kilifi nĩ ĩgathĩkĩte mũkana wa kũgiria ndumo na ndaci iria ciũĩkaine ta disco matanga iria mũingĩ ũtabanagia mathaa-inĩ ma ũtukũ hĩndĩ ya macakaya. Itua rĩrĩ rĩkinyanĩirio nĩ kamĩtĩ ya ũgitĩri ya kaunti ya Kilifi ĩgĩtongorio nĩ commissioner wa kaunti Josephat Biwott. Kamĩtĩ ĩno ĩkĩheana itũmi cia kuongerereka gwa ciĩko cia ciana kũnyitwo kĩa hinya na kũhahamwo hĩndĩ ya ndaci icio. Akĩanĩrĩra itua rĩrĩ, Commissioner Biwott arutĩte mũkana kũrĩ famĩlĩ iria ikuĩrĩirwo, akiuga atĩ nĩ macokagia ciũria cia thirikari rĩrĩa ndaci icio ciatabanio thĩinĩ wa mĩciĩ yao. Komanda wa borithi kaunti-inĩ ya Kilifi Fatuma Hadi nĩ anyitĩte itua rĩrĩ mbaru, akiuga ũthuthuria wao nĩ wonanĩtie atĩ airĩtu a cukuru nĩ maroha nda thutha wa kwĩingĩrania na thiritũ iria ciambagĩrĩria hĩndĩ ya ndaci icio. Disco matanga, kulingana na Security Committee ya Kilifi County, tulisema hakuna disco matanga. Na nitachukua nafasi hii ya leo hapa Kaloleni, mtu yeyote mwenye hii disco matanga zinafanyika kwa mwenye ako na mashishi. Tukiwa na disco matanga, hatutachukua nafasi yoyote ku waste time, tutaendee mwenye familia hiyo yenye iko na mashishi, kwa sababu hawa ndio wanaharibu watoto wetu. Disco matanga ikifanyika, wasichana wengi badala ya kuenda shule na kushughulika na masomo ama kazi zingine ambazo wanafaa kufanya, mambo inakuwa ni watu wanateka advantage. So mimi kama County Police Commander ningependa, ama furaha yangu ningependa kuona wasichana wote wanasoma shule, wanamaliza, kwa sababu kesho tukiretire we must be ready to hand over. Na itakuwa jambo la mbaya sana kama hatutakuwa na watu wa kuwachezi maofisi, kwa sababu tutafika umri wa kuenda retire na tunataka wasichana watulili katika hizi ofisi tuko. So issue ya disco matanga, kuna mikakati tumeweka, kuna area zimefanya kama Chonyi. So hiyo issue ya disco matanga mkae mkijua kwamba mtasikia kweli. Mũmbunge wa Mwala Vincent Musyoka nĩorĩtie atongoria arĩa maragiritanio na ũmomori wa manyũmba na mĩako ĩngĩ mwena wa Mavoko metĩkĩre mahĩtia mao handũ ha kũgeria gwĩtetera na gũkuithia andũ matarĩ na mahĩtia mũrigo ũcio. Musyoka augĩte atĩ nĩ ũndũ wa kĩeha kuona atĩ andũ magĩthũkangĩrio ũtonga ũrĩa makinyanĩirie na thigino, na akiuga atĩ ateti mabatie gũtigĩra rũhonge rwa DCI gũtabania ũthuthuria Mbaranginyo. I am surprised why some of the leaders trying to be abusive when we are asking the DCI to conduct investigations. Not unless then they have something to hide. When I looked at some of their lips and even the way they are blinking their eyes, you could easily tell they are guilty. And we are going to provide enough evidence. There are some even new teams of victims who approached me yesterday. And these ones, they have already invaded private land, lots of acres, and we have even the names of some of the leaders who have been mentioned. And some of those leaders are the ones who are seen trying to defend themselves, interestingly. They are proxies, they have used their proxies, their family members, and we have those documents. So we are going to share those documents with the DCI. And I want to encourage any greedy leader, instead of jumping up and down, please, the right thing would be to return what you've stolen. Rũhonge rwa borithi gĩtarũ-inĩ gĩa ithũĩro rĩa bũrũri nĩ rũrugũrĩtie macindano ma mahenya magerio-inĩ ma kũhũrana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia gatagatĩ-inĩ ka andũ ethĩ. Macindano maya marugũrĩtio nĩ komanda wa borithi wa gĩtarũ gĩkĩ Kiprono Langat akĩnyitanĩra na kanda rũhonge rwa thenema bũrũri-inĩ KFCB, rũhonge rwa kũrora mĩtugo na mĩgendere ya borithi IPOA, rũhonge rwa mahenya Athletics Kenya na mũingĩ wa Kakamega. Mahenya ma kilomita 2 na kilomita 10 nĩmo marateng'erirwo hĩndĩ ya ũrugũria wa macindano macio. Kama maafisa wa serikali ya kaunti tumeonelea kwamba tuwahamasishe watu kuhusu hii madawa kwa sababu inaathiri vijana wengi sana na ni jambo ambalo katika jamii yetu Inaumiza vijana wetu sana. Na ningependa kuhimiza mayouth wenzangu tuweze kuwacha mambo ya matumizi ya mihadarati, ndipo tuweze kuwa na maisha marefu na afya mzuri, ambapo kuna wenye wanatuhitaji baadaye waweze wasiende hasara. 23.8% is not, it's not very good news. Kwa chang'aa tuko mbele, kwa traditional liquor tuko mbele, mental health tuko mbele. It is not very good news that alcohol induced disorders Western region wanaongoza. And I think if we revive that program, ile program ilianzishwa na former Vice President Mudi Awori akiwa waziri wa Home Affairs, to integrate hawa vijana in the society, tuwatoe kwa streets, to integrate them in the National Youth Service, wengine county governments zijenge through Department of Social Services makao hawa wanafunzi, hawa vijana wanatoka wakienda kusoma shuleni. Na kada pia iongezewe budget to deal with issues za hawa street children, because tukisiposolve hii maneno itakuwa crisis. Tuko na operation kali sana dhidi ya matumizi ya pombe na madawa ya kulevya. Lakini vile vile tutakutoka hapa baada ya hafla ya leo tuhakikisha kwamba tumetembelea jamii zetu kule vijijini tuhamasishe. Atongoria a kaunti ya Mandera ni magathĩrĩirie thirikari kũgerera commission ya kwandĩka arutani bũrũri-inĩ TSC nĩ ũndũ wa ikinya rĩa kũbuta wĩra arutani arĩa makoretwo magomeire wĩra na kĩgwatio gĩa kũhagũka kwa ũgitĩri kaunti-inĩ ĩyo. Gavana wa Mandera Mohamed Khalif augĩte ikĩro cia gĩthomo nĩ icokete thĩ gĩcigo-inĩ kĩu thutha wa arutani acio kũrega gwĩkinya macukuru-inĩ makĩote moimĩrĩra ma igeranio cia bũrũri makoretwo me moru mũno. Augĩte ikinya rĩa TSC rĩa kũbuta wĩra arutani acio nĩ rĩmahete mweke wa kũũmĩrĩria ayuthi a kaunti ĩyo meyandĩkithie guthomera urutani university ya Mandera ĩrĩa kwa ihinda rĩrĩ ĩrĩ na arutwo 700. Hii maneno ya ukosefu wa mwalimu ni sisi tu kama viongozi wa Mandera na wakaaji wa Mandera tunaweza tatua. Sasa tumeanza vizuri na I'm very happy na na furaha sana ya kwamba vijana wetu wakati mara ya kwanza wamekubali kujiunga na chuo cha Teachers Training College. Saa hizi tuko na karibu ya trainees ya 700 huko Mandera ambayo tunawasaidia pia. Tunawashukuru pia MPs for their contribution na tunataka kuhakikisha inshallah kwa muda ya mwaka 2-3 tuko ya walimu ya kutosha kutoka Mandera na kupeleka mahali zingine. Walimu wetu hapa Banisa, na hakika kwamba sifikiri kuna wale wengi ambao wametoroka, kwa sababu sisi hapa Banisa tulihakikisha kwamba usalama wa walimu umeangaliwa zaidi, kwamba wale walikuwa katika sehemu zilikuwa na tashwishi kidogo tuliwaondoa, lakini tuliwarudisha. Kwa hivyo na hakika kwamba hapa Banisa inapokuja kwa mambo ya walimu, walimu wako, lakini kuna upungufu. Kwa hivyo hiyo lazima tuwaongezee shule zetu walimu hapa. Muthia wa mohoro maitu na njira nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 5 mohoro maya na mangĩ na njĩra ndaya ũkũmamũkĩra wona ciehanda thaa 7 rĩtũ rakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji, tũcemanie hĩndĩ ĩyo.